niano kama kanya wekaga maodo manene wekaga maodo matugi wekaga maodo maderu okagega niano kama kanya wekaga maodo manene wekaga maodo matugi wekaga maodo maderu okagega niano kama kanya wekaga maodo manene wekaga maodo matugi wekaga maodo manene okagega niano kama kanya iria inene keonire Jordan soke na duda ire mairogaro gageigoro itoro hageta togondu Nina guai kiragi ivingi beona marunde nemonga boa kinyoshiaku wekaga maodo manene wekaga maodo manene wekaga maodo matugi wekaga maodo manene okagega niano kama kanya mahodo manene wekaga mahodo matugi wekaga mahodo maderu okagega niano kama kanya gai monene na mutugi wa Israeli wewe ngayore nyanando tago nando wakawa kunene nyanetewega Nekionda itenga ogumya na ogogosa Gai monene na mutugi wa Israeli Werenga yore nyanando otago Nyondo waweko wakunienenyo netewega Nekionda itenga ogumya na ogogosa Niye netoyate newegai Nogotora oreoga Yoina inagio ne maodo kano kawo tekana he yadumaine yoka kode niya netoyate newegai nogotora orioga yoina inagio ne maodo kano kawo Tekanagere dumaine Yaka konde reoveri Waheire sira eli moi hako meweroine Eria wa maure kemega tetambura Okerero uoro makuere nyama Wende wenga yorio ninagera dongara Waheire sira eli moi hako meweroine Eria wa maure kemega tetambura Okerero uoro makuere nyama Wende wenga yorio ninagera dongara Niye netoyate newegai Nogotora oreoga Yoina inagio ne maodo Kano kawo yoyone mo Tekanagere dumaine Yoka konde Netoyate newegai Nogotora oreoga Yoina inagio ne maodo Kano kawo yoyone mo Tekanagere dumaine Yoka konde reoveri Netoyate wenoteka maodo mega Namanene gokira maria nitoe Namanene gokira maria ningekohoya Ninde makeria mamareke kawe siria Netoyate wenoteka maodo mega Namanene gokira maria nitoe Namanene gokira maria ningekohoya Ninde makeria mamareke kawe siria Netoyate newegai
Nogutura Uriogai Unainagio ne maondo Kano kawo yo ne mo Tukanage yadumaine Yoka kule Nijoyate ne wengai Nogutura Uriogai Unainagio ne maondo Kano kawo yo ne mo Oritera joke mutoa moatani Tereria dominda ninge uberiri Inyore umbaga dore meta yetenawe Ane torea kuriki Etekera joke mutoa moatani Tereria dominda ninge uberiri Inyore umbaga dore meta yetenawe Nogutura Uriogai Unainagio ne maondo Kano kawo yo ne mo Tukanage yadumaine Yoka kule Nijoyate ne wengai Nogutura Uriogai Unainagio ne maondo Kano kawo yo ne mo Gai monene na mutugi wa Israeli Were gai ore hinyana dotaguo Niondo wa rotona kunenena yetewega Ekionda itika gukumia na gukugosa Gai monene na mutugi wa Israeli Were gai ore hinyana dotaguo Niondo wa rotona kunenena yetewega Ekionda itika gukumia na gukugosa Nijoyate ne wengai Nogutura Uriogai Unainagio ne maondo Kano kawo yo ne mo Tukanage yadumaine Yoka kule Abba Fahava Abba Registro kama kanisa Baba nanda wezana jigua Abba Father Abba Baba nanda wezana jigua Ngoheana Netosiake Kaiwa kwa demo Batererie Wanaremo Tamaki monene Nanda mwezana jihuana Ngoheana Netosiake Kaiwa kwa demo Batererie Wanaremo Tamaki monene Nanda mwezana jihuana Abba Zoe nanda wezana jiwa aterete demokaere dekonyoni maodu manene namehinya Zoe nanda wezana jiwa Abba Father Abba Baba, nanda wezana jigua Abba Father
coka hugukire ucio murigaini umunyiti ogeni umwere karibu katika nyumba ya Bwana. Haleluya. Murie wiki yake hana ati akoretwo atia no amenyereire gaturume. Haleluya. Hugukira mwena worio wo motho thutha na mbere. It is good to be in the house of our God. Hallelujah. Hallelujah. Eda kenirere materire. Da kenirere materire. Da kenirere materire. Neto die nyumba ile hapa. Da kenirere materire. Da kenirere materire. Da kenirere materire. Neto die nyumba ile hapa. Da kenirere materire. Da kenirere materire. Da kenirere materire. Neto die nyumba ile hapa. Da kenirere materire. Da kenirere materire. Da kenirere materire. Neto die nyumba ile hapa. Sirere materire. Sirere materire. Sirere materire. Neto die nyumba ile hapa. Neto die nyumba ile hapa. Neto die, neto die, neto die. Neto die nyumba ile hapa. Neto die, neto die. Neto die nyumba ile hapa. Sirere materire. Sirere materire. Sirere materire. Neto die nyumba ile hapa. Neto die, neto die. Neto die, neto die. Neto die, neto die. Neto die nyumba ile hapa. Makofi ya juu kwake Bwana Yesu.
bariki Yesu, bariki, bariki Yesu, bariki. Kama unapenda Yesu sema amen. Kama unapenda Yesu sema amen. Kama unapenda Yesu sema amen. Kama unapenda Yesu sema haleluya. Kama unapenda Yesu sema haleluya. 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 Shangwe na vigelegele. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Twende. Twende yako mikono yako juu twende. Sema atawale Yesu. Atawale, atawale, mwachie Yesu, atawale. Atawale, atawale, mwachie Yesu, atawale. Atawale, atawale, mwachie Yesu, atawale. Atawale, atawale, Mwachie Yesu, atawale, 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 mwachie Yesu, atawale, sema atawale, mwachie Yesu, atawale. Hakumama, Yesu hakumama, na bomo inanga, hakumama, Yesu hakumama, na bomo inanga, hakumama, hakumama, Yesu hakumama, na bomo inanga, hakumama, na bomo inanga. Celebrate Jesus. Yesu kwa Yesu, beberusha mikono yako, mikono juu ya hewa. Sherekea Yesu. Atawale, atawale tu, mwachie Yesu, atawale. atawale, atawale, Yes. Yesu, atawale. Atawale, atawale, mwachie Yesu, atawale. Atawale, atawale, mwachie Yesu, atawale. Atawale, atawale tu, mwachie Yesu, atawale. Atawale, atawale, mwachie Yesu. Yesu kwa Yesu. Aya, peleka mikono yako miwili tu. Yesu. Haya namna hii. Haya, tunateremka. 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 Panda, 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 panda. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Pigieni Yesu vigelegele, vigelegele kwa furaha. Pigieni Yesu vigelegele, vigelegele kwa furaha. Ametuokoa, ametuinua. Shangwe na vigelegele. Haleluya. Shangilia Yesu. Wapi shangwe na vigelegele? Hallelujah. Amen. Thank you, Jesus. Kweli tumeshangilia. Mwathani aroikara na inywe. Andũ a Ngai tũnganĩte haha ũmũthĩ. Tucokanĩrĩirio nĩ roho wake. Tukĩĩrirĩria kũigua kiugo gĩake. Tũgoce rĩĩtwa rĩake rĩtheru rĩa Mwathani. Tũgayane ũhoro wa wega wake mũnene. Na tũhoe nĩ ũndũ wa mabataro maitũ na ma thĩ yothe. Ningĩ rĩ, tũkĩte tũcanjamũke thĩinĩ wa wendo wake na tũcoke tũtũmwo na thayũ wake. Tũrĩ agai a ũtonga wa ithe witũ. Tũrĩ agai hamwe na mũriũ. Nĩ ũndũ wa kwerũhio thĩinĩ wa roho. Nĩtũtuĩkĩte ũmwe. Coke karatathi ga thutha. Kwĩ hingo ĩroka ona rĩu no nginyu. Arĩa ahoi kuna makahoyaga ithe witũ
na roho na mamuhoyage nama. Amuneta acio ithe witũ acaragia matuĩke a kũmũhoyaga Ngai nĩ roho, nao arĩa mamuhoyaga na mahoyage na roho na mahoyage nama. Tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia ũhoro wa mandũrĩ thĩinĩ witũ. No tũngiumbũra mehia maitũ tũherete nama na twĩhokete, Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu na nĩ egũtũrekera mehia maitũ. Nĩ ũndũ ũcio rekei tumbũrĩre Ngai mehia macio maitũ twĩnyihĩtie. Tũhoe. Ithe witũ wa tene na tene, o we Ngai wa aciari aitũ a tene, indo ciothe nĩ ciinainaga nĩ ũndũ wa hinya waku mũnene, no mũrũguo Jesu Kristo nĩ atũhotithagia gũthengerera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene. Mwathani nĩ tũhĩtĩtie na tũkaga kũrũmĩrĩra njĩra yaku. Ngoro ciitũ nĩ nditũmĩre mehia. Mwathani tũiguĩre tha nĩ twahera na ndũgatũtarĩre mehia macio maitũ. Tũigĩrĩre gĩkeno gĩa kũrekerwo mehia na ũtũhũthĩrie ũritũ wa ngoro ciitũ, na ũndũ wa ũkengi wa Kristo ũcio wakuire na akĩriũka nĩ ũndũ witũ. Amen. Ngai ũrĩa ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ akenagio nĩ mwĩhia wĩrirĩte na akamũrekera, ningĩ akamwamũkĩra na akariganĩrwo nĩ mehia make mothe. Kĩĩranĩro kĩa Mwathani nĩ atĩ nĩ atuoheire, arĩa makuĩte nĩ mariũkĩte na arĩa morĩte nĩ monekete. Naguo wega na ũtugi wake igũtũũra irũmanĩrĩire na ithuĩ matukũ mothe ma mĩoyo itũ, na tũgũtũũra nyũmba-inĩ ya Jehova matukũ matarĩ na mũthia. Amen. Kũrathimwo nĩ andũ arĩa othe matũũraga nyũmba-inĩ yaku, matũũraga mainaga ũhoro wa kumo yaku. Gocai Mwathani. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai ithe ũrĩa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Mũriũ ũrĩa wariũkire mũriũ wa mũndũ. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Roho Mũtheru ũrĩa ũtwerũhagia na agatwĩkĩra hinya. Mwathani Ngai witũ tene na tene. Haleluya. Nĩngũingĩra ingo-inĩ ciake na ngatho nyingĩrĩte na ũgooci, ngiugaga mũthenya ũyũ heanĩtwo nĩ Jehova, njanjamũke tondũ nĩangenetie. Nĩangenetie, nĩangenetie, njanjamũke tondũ nĩangenetie. Nĩangenetie, nĩangenetie, njanjamũke tondũ nĩangenetie. Nĩngũingĩra ingo-inĩ ciake na ngatho nyingĩrĩte na ũgooci, ngiugaga mũthenya ũyũ heanĩtwo nĩ Jehova, njanjamũke tondũ nĩangenetie. Nĩangenetie, nĩangenetie, njanjamũke tondũ nĩangenetie. Nĩangenetie, nĩangenetie, njanjamũke tondũ nĩangenetie. Karei ithuĩ tũigue ithomo ritũ rĩa mbere. Ithomo ritũ rĩa mbere tũkũrĩona Thaburi 78 kuma kamũhari ka 5 nginya ka 7. Namba cia kuona na ihenya nĩ 702. Thaburi 78 kuma kamũhari ga 5 nginya ka 7. Psalms 78 from verse 5 to verse 7. Mũngĩkorwo muonete no tũthiĩ na mbere. Nĩ gũkorwo nĩ ũira ahandire harĩ mbarĩ ya Jakubu, akĩũtua kĩrĩra thĩinĩ wa Isiraeli. Nĩ gwatha athire maithe maitũ
atĩ maũndũ marĩa maũndũ macio mamenyithie ciana ciao, nĩguo rũciaro rũrĩa rwĩ thutha rũmamenye, ona cia ciana iria irĩciaragwo, ocio ciana iria irĩciaragwo, nacio ciarahoke kwĩra ciana ciacio, nĩgetha itue Ngai mwĩhoko wacio, na imenye gũkariganĩrwo nĩ mawĩko ma Mũrungu, tiga o kũrũmia irũmagie maathani make. Somo rĩa mbere gũkinya hau. Nocio wa mũthomera etagwo George Thairũ wa Gaca. Thank you. Kwaya mũtũtongorie rwĩmbo number 72, the first and the second, nĩgetha tũigue ihoya ithomo rĩa kerĩ. Ngai wakwa niĩ nĩngegaga mũno ngĩcũrania we ũrĩa ũtariĩ, ngona njata mweri na indo ciothe ciagĩire nĩ ũndũ wa ũhoti waku, ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene, ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene, o kũrĩa guothe thiaga gũkũ thĩ njiguaga nyoni gĩkũgoca, irĩma nĩikenagia maitho mũno, na karũhuho no kangenagia, ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene, ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Karethi tũigue ithomo rĩa kerĩ. Mwathani agocwo. Ithomo ritũ rĩa kerĩ rĩkuma thĩinĩ wa Timotheo wa mbere 6:6, na tũcoke tũthiĩ Petero wa kerĩ kwambĩrĩria 5 nginya 2 Peter chapter 1 5-15, mũrango wa mbere kwambĩrĩria 5 nginya 15, no tũkwambĩrĩria na Timotheo wa mbere 6:6. Timotheo 6. First Timothy 6, kamwariga 6 niho tũkwambĩrĩria, nĩ page 1352. Na rĩrĩ, mũndũ kwĩyamũrĩra Ngai hamwe na kũiganwo nĩ kĩrĩa arĩ nakĩo, ũguo nĩguo ũtonga mũnene, tuthiĩ Petero wa kerĩ chapter 1 5-15, nĩ page 1383. Na rĩrĩ, tondũ wa ũhoro ũcio kĩũmbe ĩkagĩrai kĩyo kĩnene nĩguo muonganĩrĩrie wĩtĩkio wanyu na wagĩrĩru, naguo wagĩrĩru muonganĩrĩrie na ũmenyo, naguo ũmenyo muonganĩrĩrie na kwĩgirĩrĩria merirĩria ma mwĩrĩ, nakuo kwĩgirĩrĩria kuu-rĩ mukuonganĩrĩrie na gũkirĩrĩria, nakuo gũkirĩrĩria mukuonganĩrĩrie na kwĩyamũrĩra Ngai,
nakuo rĩ mũkuonganĩrĩrie na gũtuga ariũ a ithe witũ, nakuo rĩ mũkuonganĩrĩrie na wendani. 8 nĩ ũndũ mũngĩkorwo mwĩna maũndũ macio na makamũingĩhĩra mũno rĩ, nĩmo mangĩgiria mũkorwo mũgũtarĩte kana mũkaga gũciara maciaro ũhoro-inĩ wa kũmenya Mwathani witũ Jesu Kristo. 9 nĩ ũndũ mũndũ ũrĩa wagĩte maũndũ macio nĩ mũtumumu, akaga kuona wega, na nĩ ariganĩirwo nĩ ũrĩa atheririo, atigane na mehia make ma tene. 10 hakĩrĩ ũguo ariũ a ithe witũ rĩ, ĩkagĩra ikĩo o makĩria nĩguo gwĩtwo kwanyu na gũthurwo kwanyu gũtuĩke kũrũmu, amu mweka ũguo rĩ mũtirĩ hingo mũkahĩngwo, tondũ ũguo nĩguo mũgetĩkĩrio na ũtugi mũtonye ũthamaki-inĩ ũrĩa ũtagathira, o ũrĩa wa Mwathani witũ na mũtũhonokia Jesu Kristo. 12 hakĩrĩ ũguo rĩ, nĩ ndĩkoragwo nyendete hingo ciothe kũmũririkanagia maũndũ macio, ona mwakorwo mũmamenyete, mũgakĩrũma wega thĩinĩ wa ũhoro wa ma ũrĩa mwĩnaguo. 13 na nguona arĩ wega atĩ matukũ marĩa mothe ngũikara gĩikaro-inĩ gĩkĩ kĩa mwĩrĩ rĩ, ndũre o ndĩmwarahũraga nĩ kũmũririkanagia mo. 14 tondũ nĩ njũĩ atĩ ica ikuhĩ gĩikaro gĩkĩ gĩakwa nĩ kĩrĩeherio, o ta ũrĩa Mwathani witũ Jesu Kristo anyonirie. 14 na nĩ ndĩkagĩrĩra kĩo nĩgetha ndarĩkia gũkua mũkahotaga kwĩririkania maũndũ macio mahinda mothe. 15 nĩ 15 kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Ngatho kũrĩ Ngai. Kanitha rekei tũrũgame tũnyitanĩre na Kristiano a thĩ yothe arĩa mathiĩte mbere itũ, tumbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo, page 26. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarĩirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩrĩirwo nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Ponto Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa arĩa akuũ, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikarĩre guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe. Nĩakoima kũu oke gũkwacĩrithia arĩa memuoyo na arĩa makuĩte, na ningĩ tĩrĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kũherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ, na ũtũhe ũhonokio waku, Mwathani tongoria president witũ, na ũmũheage ũũgĩ waku na kĩhoto, tũma atungatĩri aku magũtungatagĩre na wĩhokeku, andũ aku nao magũtungatagĩre makenete, rĩrĩa tũngĩkorwo tũrĩ mĩkuru-inĩ ya nduma ya gĩkuũ, tũtongoragie na thiarĩ na mũthĩgi waku, o ta mĩtĩ ĩhandĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ, tũmaga tũciarage maciaro ma Roho, tũtũme tũthiĩ tũhana cumbĩ wa thĩ, ona ningĩ ta ũtheri wa thĩ, thĩ yothe ĩroiyũrio nĩ riri waku, o ta ũrĩa maĩ maiyũire iria-inĩ. Tũigue ihoya rĩa mũthenya. Ihonya rĩa mũthenya wa kiumia wa ĩtandatũ thutha wa ũtatũ. Ngai we wathondekeire andũ arĩa makwendete maũndũ marĩa mega makirĩte kũmenya kwa andũ, itĩrĩra ngoro-inĩ citũ wendo ũrĩa ũrĩtũmaga tũkwendage gũkĩra maũndũ marĩa mangĩ mothe, nĩguo tũkinyĩre ciĩranĩro ciaku iria ikĩrĩte maũndũ marĩa mothe tũngĩhota kwĩrirĩria, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Tũhoerwo ihoya rĩa thayũ nĩ Kariuki. Kũhoera thayũ Ngai mwene hinya wothe
na wa tene na tene, ithe wa mũthamaki wa thayũ. Tũgĩcoka na tũkĩhurũka, nĩũtũhonokagia rĩrĩa twahorera na twakwĩhoka, nĩrĩo tũgĩaga na hinya. Tũma tũtuĩke andũ a kũmathaga thayũ, ningĩ tũkenage tũgĩcaria kĩhoto. Tũnogore na ũtwaũre marĩa mothe matũtũhire ngoro-inĩ citũ, na ũtũme mĩtũrĩre itũ yũmbũrage ũthaka wa thayũ waku, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Tũhoe ihoya rĩa wega wa Ngai. Ngai mwene hinya wothe, nĩ ũtũrangĩrĩte ũtukũ wothe, twahoya o taguo ũtũmenyerere mũthenya ũyũ wothe, tũma tũthiage na njĩra cia ũtheri, mĩthiĩre itũ ĩkiumbũraga ũhoro waku, na tũkĩmathaga ũthamaki waku mbere ya maũndũ marĩa mangĩ mothe, tũkĩonaga riri waku thĩinĩ wa andũ othe. Tũtongorie na ũtũme magũrũ maitũ magerage harĩa mũrũguo Jesũ magereire, na ũtũtongoragie na njĩra ya muoyo ũtagathira, nĩ ũndũ wa Jesũ mwathani witũ. Amen. Tũkũria rĩrĩ ndaka Ngai ũhoere bũrũri witũ na ũhoere kanitha, nĩgetha tũcoke tũnyitanĩre ihoya rĩa mũtheru Kristo. Kei tũhoe nĩ ũndũ wa bũrũri. Ngai mwene hinya wothe, we ũthamakagĩra ndũrĩrĩ ciothe na ũgaciathaga kũringana na ũrĩa wonaga kwagĩrĩire. Twagũthaitha ũrore na tha ciaku President witũ William Ruto na mũnyinyi wake Rigathĩ wa Gachagua na arĩa othe mwathani mahetwo wathani nĩyo, nĩgetha hinya ũrĩa ũmahete mahũthagĩre hingo ciothe nĩ ũndũ wa gũtũũria thayũ wa thĩ yothe na ũgitĩri na gĩtĩo na ũgacĩru wa rũrĩrĩ rwitũ, na ningĩ nĩgetha kanitha waku mũtheru wagĩrĩre nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Tũhoe nĩ ũndũ wa kanitha. Ngai mwene hinya wothe na wa hingo ciothe, we wiki wĩkaga maũndũ marĩa manene mageganagia. Tũgũgũthaithĩra Bishop witũ, Archbishop witũ Ole Sapit, Bishop witũ Canon Charles Muturi, na atungatĩri othe na archdeacon othe na area deans, ona makĩria mũtungatĩri witũ Reverend Jane na family yake mwathani, na arĩa othe mwathani matungataga thĩinĩ wa nyũmba yaku, lay leaders na athuri a kanitha, na andũ arĩa othe maroraga maroho ma andũ, ona andũ arĩa maroragwo nĩo. Ũmaikũrũkĩrie roho waku magĩre wega, na ningĩ nĩgetha magũkenie maitĩrĩrie ime rĩrĩa rĩtathiraga rĩa kĩrathimo gĩaku. Ĩtĩkĩra gũtũhe maũndũ macio mwathani, nĩgetha mũtũthaithanie na mũtũteithia Jesũ Kristo atĩo. Amen. Tũnyitanĩre tũhoe ihoya rĩa mũtheru Kristo. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku, tũgũthaitha na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno, na ningĩ nĩwanĩrĩire atĩ ndĩ andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku, nĩũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũingĩrie rĩu mwathani, na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya, o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra, na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ, na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa matene na tene, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Kwaya, mahinda ma kwaya. Wĩ mwega Jesũ, wĩ mwega Jesũ, wĩ mwega Jesũ, wĩ mwega Jesũ, wĩ mwega Tuheane bahasha, wĩ mwega Jesũ, Tuheane bahasha. wĩ mwega Jesũ, wĩ mwega Jesũ, wĩ mwega Jesũ, nĩ twagũtĩĩa
wĩ mwega, wĩ mwega Jesu, wĩ mwega, wĩ mwega Jesu, wĩ mwega, wĩ mwega Jesu, wĩ mwega, wĩ mwega, wĩ mwega Jesu. mahurire iruhi rwega tuikarite othe ni tukuina rwimbo number 231 nigetha turehe tithes itu titherũ twi murata kwaya muikaraga thĩ mututongorie titherũ twi murata utahana tarĩ angĩ rehe tithe Jesu nĩrĩo rĩtwa rĩake nowe mũtũhoeri kaĩ ũhoro ũcio naguo nĩguo wa magegania atĩ tũngĩhoya Ngai ndangĩrega kũigua rĩu tũreraga nĩkĩ
Mwathani Ngai ithe witũ wa igũrũ twagucokeria ngatho nĩ ũndũ nĩ ũrathimĩte ndungata ici ciaku na nĩ moka haha Mwathani mokĩte kũruta gĩcunjĩ gĩa 10. Niwe Mwathani ũtwĩrĩte ũrĩa twagĩrĩirwo gũgũtungatĩra no kauga Ngai tũkaruta gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa indo iria watũhe nĩgetha kĩgongona gĩaku Ngai wĩra wakĩo ndũkanae kũrũgama. Na koguo Mwathani aya mokĩte Ngai kũhingia watho ũcio waku nĩ twahoya Mwathani ũmarathimage na irathimo ciaku nyingĩ ũmongagĩrĩre Ngai na nĩgetha Mwathani mathiĩ na mbere magĩgũtungatagĩra kĩgongona gĩaku ona mathiĩ na mbere magĩtungataga motungata mangĩ marĩa mahete ma mĩciĩ yao marĩa mahete Mwathani ona maitũra na ibũrũri. Mwathani twagũthaitha wĩtĩkĩre guoko gwaku gũtũrage kũrĩ igũrũ rĩao ũmatongoragie Mwathani makĩruta wĩra kũrĩa Mwathani indo icio ciumaga. Mwathani ũtũmage gũtheremage na ũmahithage Ngai kumanagia kwĩ mĩtino na kuma kwĩ maũndũ marĩa Shaitani arehage kũnũha indo iria ũtũhete. Nĩ twagũthaitha mũno Mwathani meonagĩre gĩkeno rĩrĩa megũkũtungata thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Arĩa mwena birthday ciao mũke na anniversary. Nawe gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ Ngai wakwa ndathimĩra wĩra wa moko makwa nawe gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ. Ngai tũcokie ngatho nĩ aya. Mwathani Ngai ithe witũ wa igũrũ nĩ wega nĩ ũndũ wa ndungata ici ciaku marakena nĩ ũndũ wa gũciarwo kwao na makaririkana Mwathani mweri ũyũ wa July nĩguo maciarirwo. As they celebrate their birthday Mwathani nĩ tũkwenda gũkenanĩra hamwe nao na nĩ mokĩte gũkwĩra nĩ thank you. Ndungata yaku Gilbert mũtumia wake akĩrũgama handũ-inĩ hake ona wa sister Mwathani twamaneana kũrĩ we nĩgetha mwaka ũcio mwerũ Ngai marambĩrĩria ũkorwo wĩ mwaka wĩna irathimo nyingĩ, ũkorwo wĩ mwaka wa kũiguĩrĩrwo tha, ũkorwo wĩ mwaka wa kũhotanĩrwo, ũkorwo wĩ mwaka Ngai mekuona magegania maku. Na nĩ twahoya Mwathani ũmahe mĩaka mĩingĩ matũre magũcaga rĩĩtwa rĩaku na matũre ithe witũ wa igũrũ monaga wĩhokeku waku. Na twahoya ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear Christians, happy birthday to you, happy birthday dear Christians. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Ithuĩ ũcio mũrigainie nĩ ũramenya nũ mũrigainie nake hihi ũmũthĩ? Ũkĩmũgeithia nĩ ũmũũrie kana kwao nĩ atigire gwĩka wega. No mwĩre ngoro nĩ atigire kwĩna thĩna amenye Jesũ e gũkũ na okĩte gũtũrathima. Koguo twĩna thayũ na twĩna gĩkeno kĩa Ngai. Karibu sana katika nyumba la Bwana. Tuigue twĩ magũrũ-inĩ ma Jesũ na hau nĩho tũrathimagĩrwo. Bwana asifiwe. Twĩna ageni matũcereire. Twĩna ageni matũcereire ũmũthĩ. Oya guoko na igũrũ angorwo wĩ mũgeni. Ithuothe tũrĩ a gũkũ. Wow, he mũndũ ũrateithio kuoya guoko. Ũtikĩmũ appreciate ũcio ateithio. Nĩtwendete ageni arĩa matũgenagĩra, ageni aitũ mwĩigue mwĩ mũciĩ.
ageni aitu, you can have your seat. Thank you. Hello. Ucerage maingi. Na ni thank you ni undu wa guka. No cio wi hau thutha. Ngai aromurathima ni undu wa guka na mukage maita maingi. Haha mbere twina mugeni uria ugutwaririo umuthi ni mugeni murata wakwa na uyu ni ndagitari kuria Kenyatta National Hospital rutaga wira wa kurora mĩĩrĩ ya andu iria thinikite mental health. No umuthi ndimwitite guku courtesy ya Reverend Kang'ethe, Joseph Kang'ethe ni muĩ ni ndimwitaga nago kagatwariria uria uratureheire business center haha uguo, na kwoguo Dr. Newton Boro hamwe na ithuĩ ndiramwĩtaga nĩgetha arĩrie athuri, tondũ twarĩkia gĩthomo athuri nĩ megũtigwo nĩgetha marĩrie tũmaũndũ twao twa athuri twa kwĩrora, na ndiramwĩra ona ũkĩaragĩria athuri ona ithuothe no twende gũkũigua ona ithuĩ atwarĩrie, na aretĩkĩra. Ithuĩ ndakĩrĩ mũndũ mwega, tũtikĩmũ appreciate mũno. Thank you muno ndagĩtarĩ, ũkĩigue nĩ tũkaribicĩte gũkũ, karibu sana, wagĩtua gũtwarĩria, ĩtĩkĩre roho wa Ngai akũhũthĩre. Thank you so much. Twĩna andũ marenda gũcokia ngatho, Rachel na family, rekei tũmwĩte kanya gaka nĩgetha mũcokie ngatho. We nowe wiki wagereire, we nowe wiki ngoinamĩrĩra, we nowe wiki mũnene wa ita, ndakwambararia na ndakũgoca. Ĩni we nowe wiki wagereire, we nowe wiki ngoinamĩrĩra, we nowe wiki mũnene wa ita, ndakwambararia na ndakũgoca. Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega, na Ngai nĩ mwega nĩ ũndũ wa kũndehe nditũrĩte gũkũ kwa ihinda, nĩkĩo tuoka gũcokia ngatho nĩ tondũ wa Ngai kũmenyerera mĩaka ĩyo itararĩ gũkũ na kũndũria bũrũri wa ũgeni, na aracoka arandehe na ndĩrakinya na thayũ, nĩkĩo horo ciitũ tũtiwoete ũguo, nĩkĩo tuoka kwĩra Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ tũmuonete na ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Amen. Nĩ kĩama kĩnene kumagara na gũcoka ithe itiguo ĩni, na tũkona mũndũ witũ nĩ atũcokerere na hinya na thayũ, nĩ Ngai mũnene. Mũndũ ũngĩ ũkwendaga kwaria? Karibu. Mwathani agocwo. Amen. Amarĩtwa ũrĩa ũtanjĩte gũkariko wa Cege, na ũyũ nĩ kanitha witũ nĩkuo ndambirie. Onani ndikoragwo gũkũ, nĩkĩo twagĩũka na my mother na family itũ gũcokia ngatho. Nĩ thengio. Thank you so much. Nĩwe he andũ amarathimirwo nĩ Ngai 10 no ũmwe akĩririkana gũka gwĩka atĩa? Gũcokia ngatho. Ona ithuĩ nĩ tũkenete nĩ gũkorwo ũkĩte mam na ũgatũcokerera wĩ mwega. Ona you are, is it your son? Ugakorwo nawe nĩ ũrathiĩ na ũgacoka wĩna ũgima. Mũndũ ũngĩ ũrenda gũcokia ngatho hamwe nao no acokie ngatho. No acokie ngatho hau, no mwĩkĩre indo cianyu hau na ũrĩa ũramũtindĩka oke acokie ngatho hamwe. Nĩ wega ona ithuĩ kanitha gũcokia ngatho rĩrĩa tuonete maũndũ ta maya na Ngai agatuĩka wega. We nowe wiki wagĩrĩire, we nowe wiki ngoinamĩrĩra, we nowe wiki mũnene wa ita, ndakwambararia na ndakũgoca. We nowe wiki wagĩrĩire, we nowe wiki ngoinamĩrĩra,
ciothe tuonaga na maitho, ũkĩhe mũndũ ũhoti wothe na ũũgĩ wothe, akũgocage. Ĩni we nowe wiki wagĩrĩire, we nowe wiki ngũinamĩrĩra, we nowe wiki mũnene wa ita, ndakwambararia ĩni na ndakũgoca. We nowe wiki wagĩrĩire, we nowe wiki ngũinamĩrĩra, we nowe wiki mũnene wa ita, ndakwambararia ĩni na ndakũgoca. Ene ucokia ngatho kwanza ũngĩkorwo nĩ wendaga visa gũthiĩ na nja agĩrĩirwo gũkorwo ũrathũkĩte wĩ wa mbere gũcokia ngatho. O Ngai nĩ onaga ngatho icio na ageka maũndũ mangĩ manene. Praise the Lord. Nĩ ngũmoria mũgarũrũke nĩgetha twĩre Ngai nĩ thank you. Mũndũ oke anyitĩre kĩondo gĩkĩ njiguaga gĩ kĩnene. Kei tũhoe. O mũthingu na mwagĩrĩru, wĩhokeku waku nĩ wa tene na tene. Nawe Mwathani nĩwe ũtwĩrĩte atĩ ũrĩtũrathimaga tũkiumagara ona tũgĩcoka. Na ningĩ Jehova Ngai ũkauga atĩ kĩrathimo gĩaku kĩrĩtwaranaga na ithuĩ kũrĩa guothe tũrĩthiaga. Na rĩu Mwathani nĩguo wĩkĩte ndungata ici ciaku, nĩ tondũ wa maitũ nĩ aumire gũkũ Recho na agĩthiĩ bũrũri wa nanja, na Mwathani ũkĩmũrathimĩra kũu, na ithe witũ mwega ũkamũcokia e mũgima, ena thayũ, ena gĩkeno gĩaku, ona ena riri. Na rĩu nĩ okĩte Ngai nĩ ũndũ wa kũmenya atĩ we nĩwe ũmwĩkĩte ũguo. Okĩte hamwe na nyũmba ĩno yake othe Ngai, magoka gũkwĩra atĩ ũtigane we nĩ mangĩahotekire tene, no tondũ wa hinya waku Ngai nĩkĩo ũratũrĩte ũrathimĩte mamu wao, ona nĩkĩo Ngai ũmũcoketie. Nake Ngai agoka gũkwĩra Jehova atĩ we wĩ mwagĩrĩru kũna, we wĩ Ngai mũtheru, nĩ tondũ rĩrĩa twagwĩtia tha ciaku nĩ ũtũkinyagĩria. Na rĩu Mwathani twagũcokeria ngatho, even because of one of the son ũcio nake ũikaraga kũu Ngai, atĩ nĩ ahotaga gũthiĩ akaruta mawĩra make na agacoka. Jehova Ngai rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩrokumio. Nĩ wĩkĩte bamĩrĩ ĩno wega, nĩ ũmarathimĩte Ngai, mena gĩkeno ngoro-inĩ ciao, nĩ mokĩte Mwathani matarĩ moko matheri mbere yaku, mokĩte gũkwĩra Ngai atĩ we nĩwe mũtheru, na mokĩte Ngai kuga atĩ nĩ moĩ irathimo ciothe ciumaga gwaku, na nĩkĩo maragũcokeria ngatho. Tũnyitanĩire hamwe nao Ngai ta kanitha waku, tũrauga rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrokumio, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, na tũkahoya Ngai atĩ kũgerera ngatho ici ũthiĩ na mbere kũrathima bamĩrĩ ĩno, ũthiĩ na mbere kũmakinyĩria ũtugi waku, ũthiĩ na mbere Mwathani kũmararamĩria mĩhaka, ũthiĩ na mbere kũmahe health njega ona gĩkeno thĩinĩ wa mũciĩ. Na nĩ twahoya Mwathani ona mabataro mao ũcemanagie namo hĩndĩ ciothe. Na ithuothe tũrĩ gũkũ Ngai, mũndũ wothe Ngai wĩna ihoya rĩa kĩrathimo ta gĩkĩ gĩa kumagara Jehova Ngai, onake tũkamwĩtĩria kĩrathimo nĩgetha Mwathani mĩrango ĩhingũke. Na nĩ tũkahoya ithe witũ wa igũrũ rĩroaria maũndũ mega igũrũ rĩgiĩ kanitha ũyũ waku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Amen. God bless you so much. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Itacoketie kamero gwĩ kama, nĩ ngũmũhe opportunity nĩgetha mũrute mĩhothi. Nĩ tũkwarĩtie na chairman wa kama, tũkauga tũrĩamba kũhotha, tũcoke rĩu tũthiĩ na mbere na taratibu icio ingĩ. Koguo rĩu harĩrie mũhothi waku nĩgetha ũhothe, na tũinithio nĩ kwaya na tũrũgame, tũhothaga tũrũgamĩte. Koguo Ngai witũ arotũrathima tũgĩthiĩ na mbere. 229 njikaraga njũthĩrĩirie thũmbĩ kwaya.
Jikaraga njũthĩrĩirie thũmbĩ yakwa njerũ ĩna riri mũingĩ arĩa tũmũ mamĩcũthĩrĩirie makiuma thĩ no tani mũingĩ ndĩthiaga ndĩ-thĩinĩ wa roho ngĩhoyaga ndĩ-thĩinĩ wa roho ngakenaga ndĩ-thĩinĩ wa roho tondũ nĩwe mũtongoria wa Jesũ arora tũmũrekereire na gĩkeno thĩinĩ wa roho akĩra ithe nĩndacokia ngatho nĩkũgũrĩria ya njĩra ya ma ndĩthiaga thĩinĩ wa roho ndĩhoyaga thĩinĩ wa roho ngakenaga thĩinĩ wa roho tondũ nĩwe mũtongoria wa ma Jesũ arora tũmũrekereire na gĩkeno thĩinĩ wa roho akĩra ithe nĩndacokia ngatho nĩkũgũrĩria njĩra ya ma ndĩthiaga thĩinĩ wa roho ndĩhoyaga thĩinĩ wa roho ngakenaga thĩinĩ wa roho tondũ nĩwe mũtongoria wa ma tũthiage thĩinĩ wa roho tũhoyage thĩinĩ wa roho tũkenage thĩinĩ wa roho tondũ nĩwe mũtongoria wa ma. Paulo andĩkĩire kanitha wa Filipi hĩndĩ ĩrĩa oetwo nĩ ũndũ wa ũhoro wa ma gĩcokagia ngatho nĩ ngwatanĩro yao nĩ ũndũ wa kũmwenda nao makamwenda. Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho akamũhoera ngwatanĩro ĩrotũũra na wendo ũingĩ wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra. Akĩmahunjagia nĩ wairu na karathi akĩgorotega na rĩngĩ wendani nao meciragia nĩ mekũhinyĩrĩrio hĩndĩ macio mothe Jesũ nĩahunjagia. Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho akamũhoera ngwatanĩro ĩrotũũra na wendo ũingĩ wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra. Angĩkorwo gũkua gwakwa nĩ umithio na gũtũũra muoyo gwakwa nĩ maciaro ndirĩ ũndũ ingĩkiuga Mwathani arogocwo gũtũũra wega-inĩ wa Mwathani Jesũ. Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho akamũhoera ngwatanĩro ĩrotũũra na wendo ũingĩ wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra. Ũhonokio wanyu nĩ ũmenywo nĩ andũ othe ũtuĩke tatawa wanĩre thĩ yothe mũndũ rũrũrũrũremu rũtũrĩku rũtangĩcungĩka maũndũ-inĩ mothe. Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩro ĩrotũũra na wendo ũingĩ wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra. Angĩkorwo gwakwa nĩ umithio na gũtũũra muoyo gwakwa nĩ maciaro ndirĩ ũndũ ingĩkiuga Mwathani arogocwo gũtũũra wega-inĩ wa Mwathani Jesũ. Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩro ĩrotũũra na wendo ũingĩ wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra. Mwathani nĩtũkwenda gũcokia ngatho mũno nĩ tondũ wa gũtũtuga na ũgatũrathima na indo nyingĩ Ngai. Ici twarehe thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai nĩ imwe cia iria ũtũhete na ũtana mũingĩ mũno na rĩu twacirehe ngoro citũ cina gĩkeno tũkĩmenyaga atĩ ti itherũ wĩ Ngai mahinda marĩ mothe. Baba nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe na twahoya iria ciatigara mĩhuko-inĩ itũ ituĩke cia kũrathimwo nĩwe. Nĩ wega nĩ tondũ wa ici igĩthiĩ wĩra-inĩ waku Ngai nĩ tũkwenda gũkũhoya
wĩtĩkĩre gũcitheria na gũciamũra na nĩgetha ngumo yaku ĩthiĩ na mbere kũhunja thĩ yothe. Thank you mũthamaki nĩ tondũ arĩa maheana kwa pay bill onao ithuĩ ũgĩtũrathima Jehova Ngai twahoya marathime onao. Nĩ tũkwenda gũcokia ngatho nĩ tondũ arĩa ona matano na gĩa kũrehe mũthamaki na tondũ we nĩwe twĩraga tũtigoke nyũmba-inĩ yaku moko matheri Ngai. Nĩ tũrakwĩhokera mĩtũrĩre yao wiki ĩno ĩngĩ tũrorete Jehova, wĩtĩkĩre kũmarathima na nĩgetha mũthenya wa Sunday makoka gũkũrehera kĩndũ mũthamaki mwega. Thank you Ngai, nĩ twagũtĩa na twagũkumia wega-inĩ na ũtugi wa mũrũguo Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Kathaika andũ aya inyuĩ thĩ na araika, nĩwe mwega nĩ agathwo, ithe mũriũ na roho. Tũkwenderea na service rĩu kamũira athuri twĩharĩirie nĩ tũkũthomerwo matangatho. Twarĩkia gũthomerwo matangatho, chairman wa kama kwa wĩtiari. Mwathani agocwo kanitha mũrĩega na nĩ ndĩ mwega na nĩ tondũ wa ageni acio matũgeneire. Rĩtwa nĩ Grace wa Thairũ na nĩ ngũthoma maũndũ marĩa twĩnamo mũthenya wa ũmũthĩ. Services cia next week, 1 hour with God, mũthenya wa Tuesday thaa 1 nginya thaa 2. Senior citizen magathoma Wednesday thaa 3 gũkũ kanitha-inĩ. Mothers Union tũgakorwo na dinner fellowship gũkũ kanitha-inĩ gwitũ mũthenya wa Wednesday thaa 8. Na chair lady nĩ aroria atumia othe matithie hanini thutha wa service na megũikũrũka kũrĩa hall. Gĩtua Bazon Day tũraririkanio nĩ mweri 14 ũyũ wa mũgwanja, Sunday no tũrorete. Ũguo nĩ maratũhoya kana nĩ tũramũhoya mũgatũikĩrĩria na nĩ mũkarathimo. Mũtungati nĩ atũmenyithia nĩ gũkorwo na gũcokia ngatho mũthenya ũmũthĩ thaa 9. Service ya gũcokia ngatho yarĩ othe maraigĩrĩrwo moko thaa 8 thaa 9 gũkũ kanitha-inĩ. Aciari, arũgamĩrĩri hamwe na ciana icio nĩ gũkorwo na service ya gũcokia ngatho. Nake Evangelist Ng'ang'a nĩ aratũririkania indo iria arĩa makaigĩrĩrwo moko magĩrĩirwo nĩ gũkorwo nacio nĩcio modern service book rĩrĩa rĩnene, Good News Bible, hymn book na scarf ya girls na marĩhi nĩ 350 hamwe na tie cia boys na no 350. Rehearsal days nĩ marĩ na rehearsal 30th June na nĩ magakorwo nengĩ mweri 13 ũyũ wa mũgwanja nĩ gwakorwo na rehearsal ĩngĩ thaa 3 cia rũcinĩ. Ndĩretĩkia nĩ kũrĩa Kĩbĩcĩkũ. Marĩhi mothe na gũcokia form nĩ tũrorio igakorwo icoketio by 30th June. Koguo deadline nĩ hĩtũkĩte, kugakorwo ndũcoketie form wĩke ũguo na ihenya na ihenya. Kũigĩrwo moko gwakorwo kuo mweri 20 wa July. Mary Kioko na Samuel Kabeto na mena kĩrathimo gĩa aciari ao Mr. and Mrs. Patrick Gudo na Mr. and Mrs. Stephen Kaigai nĩ matwĩtĩire ithuothe gũ celebrate wendo wao makĩnyitithanio mũthenya wa July 13th thaa 4 cia rũcinĩ kũrĩa Deliverance Church Utawala, na reception kana cai ugakorwo kũu thutha wa service ĩyo ya kĩhiko. Tũkorio ongĩkorwo nĩ ũkwenda gũthiĩ no wone Karanja wa Ng'ong'oi na nĩ egũkuoya irĩtwa rĩaku na marĩhi nĩ ciringi 400 gũthiĩ na gũcoka kũu Utawala. Nĩ gũcoketio ngatho nĩ family ya Karanja Mũngai kana rĩtwa rĩngĩ Karuga na organizing committee ĩrĩa ĩraharĩrĩria kũhurũkio gwake. Ngai amũrathime nĩ tondũ wa kũmanyitĩrĩra na indo cianyu na mahoya, na handũ-inĩ ha family ĩyo nĩ Kamau wa Tharĩki. Family ya the late Eliud Kĩnuthia Ng'ang'a nao nĩ macoketie ngatho mũno
nĩ tondũ wa kũmanyitirĩra makĩhurũkia wa Kennedy. Ngai wa muoyo amũrathime na mwĩke wega hamwe na handũ-inĩ ha family ĩyo nĩ Timothy Kĩnyanjui Kĩnuthia. Family ya Kĩbaũ nĩ coketie ngatho mũno nĩ tondũ wa kũmanyitirĩra rĩrĩa marahurũkagia mwana wao wĩtagwo Ng'ang'a wa Judy. Ngai mwene hinya aromũrathima, nĩ ngatho mũno. Handũ-inĩ ha family ĩyo nĩ Geoffrey Kamau kana Jofcam. Hena imenyithia cia ikuũ. Nĩ tũkũmenyithia gĩkuũ kĩa Grace Wambui, nĩ mũtumia wa James Thigakanja wa Kĩbĩcĩkũ. Andũ na family maracemania mũthenya kwao mũciĩ o mũthenya thaa 11 na nĩ gũgũkorwo na gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ thaa 9. Mathiko magakorwo mũthenya wa Jumatano mweri 10 thaa 5 kũu gwake mũciĩ. Handũ-inĩ ha family nĩ Amos Gĩtũngo Kanja. Nĩ tũkũmenyithia gĩkuũ kĩa Bishop Dr. Joab Masinde kĩrĩa kĩonekire mũthenya wa 30th June bũrũri-inĩ wa UK. Nĩ tũrorio na gĩtĩo tũnyitanĩre hamwe na family yake hamwe na kanitha wake ũrĩa ũretwo Glory of Christ Church, na nĩ maracemania nĩ magakorwo na service o mũthenya thaa 10 nginya thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Magacoka magatũmenyithia nĩ gũgakorwo na service mũthenya wa mũthenya thaa 1:30 cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 4 cia hwaĩ-inĩ. Mahoya manyu na kũmateithia nĩgetha mahote kũrehe mwĩrĩ ũcio gũkũ Kenya nĩ mekũmakenera. Ngai wa muoyo amũrathime mũkĩharĩria gwĩka ũguo. Handũ-inĩ ha kanitha ĩyo nĩ Nancy Wafula, resident pastor. Thank you. Ndageria gũkuhĩhia, ngwĩhoka nĩ mwaigua na mwanyita. Ngai amũrathime. Kama athuri ukai tobe togoshe athuri ngoria mwinaku ndina ndũmĩrĩri yanyu nĩ mwĩrie ocianyu kuma o kĩambĩrĩria ngoria mwĩiraga nĩkĩ hihi mwĩhũthagia nĩkĩ na nĩguo mũrĩ andũ a bata athuri mwĩmbere toke na mavuku tuine rwĩmbo namba 460. na nĩguo mũrĩ andũ a bata athuri mwĩmbere. Rwĩmbo namba 460 mavuku-inĩ maitũ. 460. Nĩ tuona ithuothe Jehova Mwathani kuma kĩambĩrĩria. Jehova Mwathani kuma kĩambĩrĩria ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku nĩũmatũtanĩra na ũgani mũingĩ kumona ũgociro gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ũgociro gũcokerera Joshua erire Ngai mbara yaneneha nĩũagĩrĩrwo gamĩo aurĩrĩ nginya rĩrĩa ndĩnĩtekwa kumona ũgociro gũcokerera nĩkĩo kumona ũgociro gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ũgociro gũcokerera aikirie Danieli irima rĩa mĩrũthi nao Shadraka magĩikio mwaki-inĩ wamarutire kuona ũgociri mũingĩ kumona ũgociro gũcokerera nĩkĩo kumona ũgociro gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie
gucokerera Toine ngumo na ugociro gucokerera Enderea ndungata ciaku ciaimagara Utagũrũkĩtie guoko igũrũ rĩao Umona ugociro gucokerera Manyita mwathani na makĩmũraga Nĩa mũthenya wetatũ nĩwamũriũkirie akiuma kũrĩa kuona ũtani mũingĩ Umona ugociro gucokerera Toine ngumo na ugociro gucokerera Enderea ndungata ciaku ciaimagara Utagũrũkĩtie guoko igũrũ rĩao Umona ugociro gucokerera Umona ugociro gucokerera Umona ugociro gucokerera Enderea ndungata ciaku ciaimagara Utagũrũkĩtie moko igũrũ rĩao Umona ugociro gucokerera Amen. Amen. Thank you so much, athuri. Athuri acio nĩ mahũre rũhĩ rwega. Makĩina nginya ndaguo nĩ mathigina me haha. Mũtungatĩri na our guest preacher, thank you so much nĩ gũtũhe kahinda gaka. Mũtungatĩri hehe certificate ya mũthuri ũmwe wamũrirwo na nĩ ngwĩhoya tondũ tũtirĩ twamũhe Ndũngi Gĩthuku umuhe taguo Ndũngi Gĩthuku. Ukiguage wĩkuo piũ kama eni no gĩtungatĩre mwathani. Thank you so much. Thank you so much. Dogi. Gwĩciria tũthiĩte wega na athuri nĩ moina wega. Wiki ĩno ĩrarĩ ya athuri tana ya kama Kenya Anglican Men Association na nĩ tũthiĩte wega kuma ũkĩambĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa twambirie Monday nginya kũrĩkĩrĩria ũmũthĩ. Just a highlight of the week, tukoretwo tũgĩtungata kũrĩa gũkoretwo na macakaya, tukanyitanĩra nao. Actually ta Thursday ndathire kũrĩa kwenjagwo irima na ngĩkorwo na ihinda rĩega mũno na anake. Then mũthenya wa Friday evening nĩ twarĩ na fellowship haha na athuri anini na anake anini na tukĩgĩa na ihinda rĩega mũno tondũ amanjĩraga nĩ tũngĩikarakara na hĩndĩ ĩyo thaa ithatũ nĩ ikinyire ũtukũ ngamwĩra niĩ heho ĩno niĩ ndikũhota. Makenaga mũno makiuga next time nĩ tũga extend na makiuga nĩ kaũndũ kangĩkorwo gagĩbangagwo tondũ hĩndĩ ĩrĩa athuri maikarĩte thĩ magĩcira either maracirĩra bũrũri kana maracirĩra kanitha kana maracirĩra itũra nĩ wacio hau ũramona motaga mwaki. Ngwĩciria twarĩ na ihinda rĩega mũno arĩa mokire na arĩa matokire nĩ mamicire kaũndũ kega na tũkĩhunjĩrio wega mũno nĩ People's Warden Karanja. Thank you so much tondũ woguo. Then mũthenya wa Saturday which was yesterday nĩ tũrarĩ na outreach lunch. Outreach lunch nĩ ĩrĩa tũhũndaga tondũ wa gũtwara pastoral rĩu na kũrĩa matũũra-inĩ tũgeta anake moke kanitha-inĩ tondũ ona wamatwarĩra kũrĩa rĩngĩ no makorwo matakĩmenya kũrĩa kanitha ĩrĩ. Rĩu nĩyo acio nĩ tũragocire mũno ira na tũrahunjĩrio nĩ Bwana Kimario aratwĩra atĩ nĩ ihinda rĩa kuma rĩu gũthiĩ Canaan. You get out from where you are comfort rĩu gũthiĩ tondũ Canaan nĩ kwĩrĩirwo na nĩ ũgwĩka atĩ. Thank you so much nĩ arĩa maratungatire wiki ĩyo na ngamũcokeria ngatho. Rĩu nĩ tondũ wa kwendereithia maũndũ ma kama tondũ ta rĩu kũhũndi andũ ta aya more than 100 nĩ mendaga lunch tondũ marĩũka anake nĩ mũmũĩ tara athuri ndũngĩmeta na wage kũmahe kĩndũ wamage kũmahe kĩndũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ matigoka. Rĩu nĩ mendaga gũikaraga rĩngĩ ũkamarugĩra gacai ũkamahe ka lunch ũguo na maũndũ marĩa mangĩ me mbere itũ
na he maundu maingi muno maraririirie taru maraugaga ni wega tumacokeria activities ta iria makorwo nacio guku kanitha-ini cia guka guthaka okorwo ni volleyball guthaka okorwo hendi maigeirwo nginya pool makauga okorwo no ikorwo repaired maundu mega muno mangi no mahote gukaga most of the time magakorwo kanitha-ini tondu mundu hindi aroka he nyumba ya Ngai ni arathimagwo na ringi ni akuhotwo gu save kuma na maundu maria akwaga guthie gwika na kuu nja. So then all in all ni twendaga mbeca department ya kama na riu nikio ndarugama haha ni ngamwihoya na gitio muno athuri aratakwa ni twaritie tukiuga ati umuthi mundu angiuka na kindu kinini tunyitanire twacikira basket ino ni kuingiha cingihaga na ni cikorwo cie ndathime riu ngumuria atiriri athuri mutigiuke riu umuthi mutigiuke wira tuhunjeirio ni muthuri doctor vice chair ni atuhe ciringi 5,000. Thank you so much na cikia M-Pesa ini. Thank you so much. Athuri ni inyuĩ njetereire muke athuri aria mekiraga mivuto tondu guo muthi a PCC mugukira athuri a kanitha atumia ni mugukira atumia ili Kenya bejo ici 3,000 he Chege Kabeto. Thank you so much. 3,000 he muthe treasurer witu. Thank you so much. Kivara ciringi 3,000 ni atutumira ciringi 500. Thank you so much. 3,000 kwe Chris. Thank you so much. Ciringi 1,000 kwe Mr. Thairo. Ciringi 3,000 he David. Thank you so much. 2,000 he Chege. Thank you so much. Joroge, sorry. 3,000 he Kavuthia. Thank you so much. Muthe Ndwaru ni atuhe ciringi 1,000. Thank you so much. Ngei ni atuhe ciringi 3,000. Thank you so much. Ni twahe ni former chairman wakwa ciringi 2,000. Thank you so much. Ciringi 3,000 he Kironyo. 1,000 he Arazedi. 1,000 he Thairo. 500 ya keyboard master ni atuhe ciringi 500. 1,000 he Kang'ethe. Thank you so much. Ciringi 500 kwe Michuki. Ciringi 1,000 kwe Kaigai. Thank you so much. 10,000 kwe Mr. Juguna kana David. Thank you so much Garama. 3,000 kwe one brother indiro wakwa. Thank you so much. 1,000 kwe Abidan. 1,000 na watabe ni yatumana na 1,000. Thobe ciringi 500. Thank you so much. One Garana ciringi 1,000. Thank you so much. Baba Owen ciringi 2,000. Thank you so much. 500 we Mr. Kariko. Thank you so much. Bwana Joe ciringi 500. Dongi 2,000 kwe Dongi Githuku. Thank you so much. Ciringi 1,000 kwe ithe wa Kihara. Ciringi 500 kwe Jao. 1,000 kwe Kamau. Thank you so much. Kimani wa heo ciringi 1,000. Thank you so much. Karubo ciringi 1,000. Thank you so much. Ng'ang'a witũ ni atuikiria ciringi 500. Thank you so much. Bwana Ben 10,000. Thank you so much Bwana Ben. 3,000. Thank you so much. Kwe Mr. Kahoro. Unataka kwa maiko ciringi 1,000. Thank you so much. Athuri dola tabathira niguo. Ndari ndicikunike na mbeca haha ndi nacio. Nikuhetwo ciringi 3,000 ni muthuri ugwitwo Gilbert Ndwaru. Icio nikuhetwo ciringi 1,000 ni Kamau wa Njiro. Thank you so much. Na cici ni ciringi 11,000 ciakwa. Thank you so much. Dora tamathira
ingita mathanjĩtĩria kũrĩ atumia ĩti wega akĩroviũka ici ciaku ndikuoya no kũnjoera rĩu atumia na arĩa rĩu a PCC tũgũtigĩte tondũ ndikwendaga tũgĩe andũ aingĩ agũka rĩu tũgĩtigaga nĩkĩo rĩu ndĩmetirie ũguo atĩ gwatuĩka kwĩna athuri matanoka ndũkagwete kĩrĩa mekũrehe rĩu moke athuri ũkai mũndũ kĩrĩa nakĩo arĩa o kĩrĩa wĩ nakĩo kĩrĩa Ngai akũrathimĩire ũrehei please rehei tũteithĩrĩrie Maina nĩ mũka inyuothe ũkai mũhũrĩre irũĩ hatirĩ kũgweta karibu he ũngĩ thank you atumia na inyuĩ mwĩharĩrie rĩu mũngĩarĩte raini haha nĩgetha twĩke narua ũkai atumia ũkai na mũrĩ aingĩ ũkai gwathĩka nĩ igai mwambĩrĩirio nĩ Joyce thank you Tabe atumia tũrĩ aingĩ mũtiare raini thank you Grace thank you Bernice Damaris Magi Jerry ũkai kĩrĩa mũndũ Ngai amũteithĩtie thank you rathimo nĩ Ngai ũkai tũnyitĩrĩre athuri tondũ nĩ mũramenya mũthenya witũ naguo wĩ hakuhĩ nĩ maracũthĩrĩria ũkai nĩgetha marute wĩra ũrĩa merĩirwo nĩ tũkwenda marĩkĩrĩrie mwaka ũtanathira thanks so much mũrathimwo nĩ wega karibuni thanks so much mwathani amũrathime ũkai mũikie kĩrĩa mũndũ enakĩo hatikagĩe ũgũikara thĩ ũkai mwathani amũrathime asanteni thank you mũtirahũra rũhĩ thank you thanks so much Ngai amũrathime thank you nĩ mwathira na atumia nĩ twĩna 5,000 cia mothers na ciakwa 2,000 thank you so much sawa nĩtwaheo nĩ KN ciringi 3,000 aikia M-Pesa na mũtungatĩri nĩ atoe ciringi 2,000 thank you so much ciathi M-Pesa nĩ ndona andũ mathira arĩa mekũrehaga gĩcunjĩ kĩu kĩa gũikĩrĩria department ya kama na thank you so much na harĩa kĩndũ kĩauma kĩongerereke kĩngĩ na kĩngĩ nĩguo hĩndĩ wengĩ mũkahe nyingĩ Thank you so much. Ũnjĩtĩkĩrie mathu. Gĩtuamba nĩ marandindĩka mũno tondũ mũthenya wao nĩ next Sunday ĩno ĩroka. Koguo tũngĩaga kũmahe opportunity ya kuma ndagĩka 5 nĩtũgũkorwo tũmahĩtĩirie mũno. Koguo nĩ ndĩrenda ndĩmũhe ndagĩka 5. Nĩnjũĩ nĩ cikũmũigana Gĩtuamba. Na waciangĩ ona no mathiĩ nĩgetha onao merane kaũndũ kamwe kana twĩrĩ makĩharĩrĩria nĩ ũndũ wa hĩndĩ ĩngĩ. Koguo ndagĩka 5. Ndagĩka 5 ciakĩra 5 nĩ ngũmwĩta. Tũngĩthiĩte rĩu tũthiĩi. Dore watiganeria dugata shaku yo maritagera no giteri muide umona ogoshiro goshokerera ebeya dugata shaku shamarara okamoro peke mokoimoro yao umona ogoshiro
ona ihũtũkĩro nowe mwathani ndeithagia kũmenya ũrĩa wĩ hinya mũingĩ kumona ũgociro gũcokerera kumona ũgociro gũcokerera endelea ndungata ciaku ciamanara ũtamũrũgĩte moko igũrũ rĩao kumona ũgociro gũcokerera kumona ũgociro gũcokerera endelea ndungata ciaku ciamanara ũtamũrũgĩte moko igũrũ rĩao kumona ũgociro gũcokerera kumona ũgociro gũcokerera endelea ndungata ciaku ciamanara ũtamũrũgĩte moko igũrũ rĩao kumona ũgociro gũcokerera. We mũtheru Jehova twambararia rĩtwa rĩaku twoiga nĩ wagĩrĩire igũrũ rĩa maũndũ mothe ũgũtũũra wĩ Ngai. Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa wĩ wa magegania aya Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa wĩ wa magegania waparario waparario
tutete kwetu ay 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 niwetete kwetu corona niene nyete kwetu beto bisama kwetu enito ile Newabararetio, Gai wa matune, newabararetio, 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 neweware na Danieli Maria Merodhi, newabararetio, newabararetio, Gai wa matune, newabararetio, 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 Gai wa matune, newabararetio, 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 Gai wa matune, newabararetio, newabararetio, newabararetio. Kwaya ni mugututongoria rwimbo 163 rwa kunyita muhunjia witu geni higo ekirie guthira ya roho guthairana nayo ihinda rikinye yakehona maithori lekio njũthĩrĩirie kabiru gagĩthimo rũngaro rwa ngoro ciarĩa theru rohokirie kwambata matukũ maithirĩro na maya tũrĩ namo ũrĩa mũũgĩ nĩamenye rohokirie kwambata njũthĩrĩirie kabiru gagĩthimo rũngaro rwa ngoro ciarĩa theru rohokirie kwambata marũri nĩmoneku twetereire Mwathani na mũgambo wa coro rohokirie kwambata njũthĩrĩirie kabiru gagĩthimo rũngaro rwa ngoro ciarĩa theru rohokirie kwambata. Yeah, you may sit down. Yes, tuikare thĩ. Mwathani agocwo. Yeah, situsalimiane hivyo. Niĩ nĩ njuge nĩ ngenete Levelet nĩ kũhe kamweke ga kwaria na ashirika a kanitha ũyũ wa St. John's ACK na koguo nĩ tũgũkorwo twĩ hamwe tũkĩnyitanĩra nĩ ũndũ wa ithoma rĩrĩ tweta rĩa Gĩkũyũ na nĩ ngũgeria mũno gũstiki Gĩkũyũ-inĩ ndiaragia Gĩkũyũ maita maingĩ mũno ona gũtuĩka he handũ mũkĩnyonaga ngĩaria Gĩkũyũ no rĩmwe nĩ ndukanagia kidogo no ũmũthĩ nĩ ngũgeria mũno kwaria itegũtukania mũno ngũhope nĩ ngũhota. Bwana asifiwe. Na itanaiga kaũndũ nĩ ũmũthĩ nĩ mũthenya wa athuri etiguo na ndĩrenda kũ request athuri kaũndũ just allow me break protocol kidogo mũhunjia nigetha request ya athuri mehe kaũndũ na Mr. Maina, you are there. Where is Maina? No wahana na mũthuri ũrĩa ũngĩ you know can request Mr. Maina okay haha he mũthuri ũngĩ ũkũhũrĩte njuĩrĩ wega Kenyatta style ke ngũthĩnie awa nawe ũke haha
you know muke hatu haha iguru, you know Kenyatta style gũricogonize nginya na mũkuanjũ hĩndĩ ĩrĩa athuri maima harĩa. Thank you. Na he mũthuri ũngĩ uma na njuĩrĩ nyingĩ ngwĩciria ima handũ harĩa thutha ka athiĩ ũkũinaga mũraihu nĩ athiĩ, and that's okay now harĩ mũthuri ũngĩ uma na nĩwe ndĩrenda kũ request just a few men you know ũrĩa uma na kahinya ũrĩa kũinaga wega uma na hinya athiĩ yes you know yes karibu ndugu, karibu. Unajua hii ni ya wazee so na then to request muthuri ungihota kwinyegenyia hanini no ame athuri hindi ria you know thank you no njurari guka ndagwita naye meho atia you know very good very good gwenda athuri eri mwena ucio aria moi kuina mainaga makehiuria hanini ndenda athuri merekereria hanini athuri eri one tumahurire mahi you know ni tumahurire mahi. Very good. Yeah. Na athuri eri haha ũguo kana ũmwe haha no ũmwe haha mũthuri ũhotaga kuina kenyegenyia hanini sawa you know mũndũ wa kwĩrutĩra no turenda haya hau hatironeka na haha hatironeka one rĩu acio nĩ wathuri kamiri. Ũngĩona handũ hataroneka athuri mũthuri ũroka you know ukamenya hau hena athuri kamiri sawa nĩ moka koguo aya na kamiri kau kena kiria sawa haha athuri teri ũguo haha you know very good tumahurire makofi you know unaona hata ndugu yetu ambaye hakuagi huku karibu ndugu yes now haria muthuri umwe ha gatagati muthuri ũngĩnyegenyia yes very good na haria mwena ũrĩa na ona maimira he muthuri tutegutiga muthuri ũyũ wĩna nderu njega arekereirie you know yes ona akĩoke haha na tũkũina rwĩmbo number 460 ũrĩa tũkũinĩte no rĩu athuri merekererie kidogo sawa now tondenda kũmwĩra rĩrĩ kĩrĩa gĩtũmaga athuri makue tene nĩ tondũ wa ũngwana. Ndũĩ athuri me ũngwana mũingĩ mũno, ona wathiĩ kanitha-inĩ wagĩkorwo wĩ mũthuri ĩwĩ na ũngwana mũno nao ona we ũreterera hĩndĩ ĩrĩa kũrainwo ũrĩkagĩrĩrie tu harĩa mũico-inĩ Jehova Mwathani ũkarĩkĩrĩria hau mũico-inĩ sawa kũu kũngĩ ndũraina ũguo athuri merekererie kidogo you know na kwanza na kamũkwanjũ gaku mzee ndenda no ona kabao maime thayo hau ũkĩmahũraga magũrũ no yes no mũmenyere mũtigakĩgwe na haha thĩ so tuine tu rwĩmbo rũu kidogo athuri 460 Jehova Mwathani kuma kĩambĩrĩria weka pale ijue kana no rwĩkĩrwo harĩa screen-inĩ weka kwa screen Jehova Mwathani kuma kĩambĩrĩria sawa yes no rũtware na ihenya Jehova Mwathani kuma kĩambĩrĩria ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku nĩũmagitagĩra na ũhotani mũingĩ ngũmona ũgociro gũcokerera ngũmona ũgociro gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao ngũmona ũgociro Josuerire Ngai mbara yaneneha rwanĩrĩ rũgame o hau rĩrĩ nyambe ndĩtoranĩrie kũrĩ thũ ciakwa ngũmona ũgociro gũcokerera nĩkĩo ngũmona ũgociro gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao ngũmona ũgociro gũcokerera
maikirie Danieli irima rĩa mĩrũthi nao Shadiraka magĩikia mwaki-inĩ kuona ũtani mũingĩ umona ũgociro gũcokere nĩkĩo ngumona ũgociro gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũcambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao umona ũgociro gũcokerera Jehova nĩwe riumagarĩro rĩakwa ona yũrũkĩro nowe mwathani ndeithagia kũmenya ũrĩa wĩ hinya mũingĩ umona ũgociro gũcokerera umona ũgociro gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata Asante. Thank you. Bwana asifiwe sana. Sasa tuendelee. Mwathani agoshwo. Now, ngwendaga kuga atiriri, kone atumia tugwitite haha. Tungiageria nginya kumarugamia mareme gwika atia? Kurugamika, marikia rumwe makoya rungi, sawa eh? No, ona athuri ni mwageria umuthi eh? You have broken your own record. Si ni vizuri watu wakivuja rekodi yao wenyewe? Now, Jitagwo Newton Iburu niguo ngumwirite na ndi muhonoki ni nyendete Mwathani Jesu ni tondu wa kuhe kirigiriro kia moyo wa tene na tene. Now, maundu mothe maria hihi nyonete muhuro wa riua, undu uria nyonete wa bata muno ni kwiheane hari Kristo. Bwana asifiwe. Ucio niguo undu uria nyonete wa bata muno, kwiheane hari Mwathani Jesu Kristo. Nijeda kurora mathaa na maintain mathaa koguo reke njikare na kindu kingi ndirikania uhoro wa mathaa haha na njuge ndi muthuri tondu ni ndikire na mutumia I'm married to a woman. Bwana asifiwe. And God has blessed us with 4 children. Kana Ngai ni aturathimite na ciana 4 na ni ciana ngima tondu aria anini eri me university onao ni kurikia makiri hakuhi kurikia. Bwana asifiwe sana. Na koguo Ngai ni aturathimite. Ngicoka guthie undu uria ngwenda kwaria na inyue githomo-ini giki gia Gikuyu, ngwenda kwaria uhoro wa Ngai na kugacira thiini wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ni kiugo kiria tukugwetete kana kiria tuguthomeirwo 1 Timothy chapter 6 verse 6. No tuhe na Gikuyu projector tukirutirwo na Gikuyu tugi atiri na Gikuyu na Githungu kiroiga atiriri, but godliness with contentment is a great gain. Kugia na Ngai na Ngai ucio kaiganira thiini waguo ni igai ki rinene na nikio ndirarehe athuri haha. Okay, to riu haha tutinarehe mitugo ya Gikuyu. Riu twarehe mutugo wake, mutugo wa witikio niguo uturehete kanitha-ini umuthi. Kona mutugo wa Gikuyu ri athuri matitindaga makiina mbere ya atumia, ni mainaga mbere ya atumia. Na ithe athuri ti akwa ni megukiina mathia makainira na kugu githaka-ini matekuiguika. No riu Ngai kana godliness with contentment is a great gain. Igoke ka outshine maundu macio mangi mothe ugatigwo na ki na Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngicoka kumwira handu hangi nie ndutaga wira wa kwaria na andu na especially andu anini maundu maria makonie meciririe mental health kuria Kenyatta Hospital he department twitaga youth center na kuu nikuo njaragia na andu anini na aciari ao na andu aria muonaga Inoro TV rimwe ni tuonanaga na inyue from time to time program twitaga reke twaranirie kuhindi twakoragwo na women rep kana maitwa county ya Kiambu muno in that program. No riwe ni agicokire
mukimukiria gikiro kiu kingi koguo agitutiga haria. Bwana asifiwe. Koguo ithuĩ no tukiaragia ũhoro ũcio. Ũguo ndenda kuga ngwĩciria tũtie tũraheo kiugo kĩu na Gĩkũyũ, no akorwo gĩtirĩ ho, reke tũheo 2 Peter chapter 1 kuma verses 15. Whichever Bible you give us is okay. Ona kono ya Gĩthũngũ 2 Peter 1 verse 5 to 15. Nayo maandĩko ma Ngai makoiga atĩrĩrĩ, twambĩrĩrie verse 5, tucoke verse 5 please. Verse 5, 2 Peter chapter 1 from verse 5, kana kuma muhari wa 5. Na tondũ na Biblia ya Gĩkũyũ haha, nĩ ngũthoma. Maandĩko makiuga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ tondũ wa ũhoro ũcio kĩũmbe ikagirai kĩo kĩnene nĩguo muonganĩrĩrie wĩtĩkio wanyu na wagĩrĩru. Mwĩkagĩre kĩo kĩnene nĩguo muongagĩrĩre wĩtĩkio wanyu na wagĩrĩru. Muonganĩrĩrie wĩtĩkio wanyu na wagĩrĩru, naguo wagĩrĩru muongerere umenyo. Bwana asifiwe sana. Si ni vizuri kukuwa na wĩtĩkio? Tondũ nĩgetha ũtuĩke mũkristiano rĩ, no nginya ũgĩe na kĩ? Na wĩtĩkio, ũkahunjĩrio ũhoro ũte wa clan yanyu, ũhoro ũtarĩ wa Ũgĩkũyũ, ũhoro wa Ngai, tũkahunjĩrio ũhoro ũcio na tũkaũmenya. Na hĩndĩ ĩrĩa twarĩkia kũgĩa na wĩtĩkio rĩ, Biblia ĩkoiga atĩrĩrĩ, kana maandĩko ma Ngai makoiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ tondũ wa ũhoro ũcio kĩũmbe ĩkagĩrai kĩo kĩnene nĩguo muongagĩrĩre wĩtĩkio wanyu wagĩrĩru. Kĩo kĩnene, it is not for the lazy ones. No nginya wĩkĩre kĩo. Nĩũĩ kũrĩ andũ mahonokaga kana magathiĩ kanitha, marĩkia gũkinya kanitha makagĩa no thayo. Ũhoro wa kĩo ũgakinya ha? Na nikio tureta athuri haha mekire kĩo kidogo. Nĩũĩ ona wĩna gata kidogo ũgĩkaini ũguo, sinakuwa mzuri, tondũ gata kau tiwe karagocithia ũrĩa wakũheire gata atakĩrĩ we wĩhete. Ona akorwo nĩ wĩkĩte keep fit ta mũthuri ũyũ wĩ haha rĩ, and congratulations dad, you've done well, you have maintained, not you maintainete, nĩ Ngai ũkũmaintainete. So ũguo ona wĩkagĩre hinya thĩinĩ wa Kristo. Bwana asifiwe sana. Tuongagĩrĩre wĩtĩkio witũ tũkawongerera kĩo kĩnene, naguo wagĩrĩru tũkawongerera wagĩrĩru, naguo wagĩrĩru muongagĩrĩre ũmenyo. Bwana asifiwe sana. Wagĩrĩru wanyu kana virtue, you add knowledge to that, seeking to know God, seeking to understand God more, seeking to understand maũndũ ma Ngai more. Tuongagĩrĩre ũgĩ mũingĩ, na ũgĩ ti kĩndũ kĩũru. Tuthiĩ mũhari ũcio ũngĩ, mũhari ũcio ũngĩ naguo ũkaiga, naguo ũmenyo muonganĩrĩrie na kwĩgirĩrĩria merirĩria ma mwĩrĩ. Ũmenyo muongagĩrĩre kwĩgirĩrĩria na merirĩria ma kĩ? Rĩu aya nĩ andũ a kanitha ũrera ũhoro wa merirĩria ma mwĩrĩ. Bwana asifiwe. Si watu wa church wameachana na merirĩria ya mwĩrĩ? Nĩguo nĩ mũtoretie merirĩria ma mwĩrĩ? Aro na nĩkĩ kĩratũma tũcokererwo ũhoro ũcio atĩ naguo ũmenyo muonganĩrĩrie na kwĩgirĩrĩria merirĩria ma mwĩrĩ. Merirĩria ma kĩ? Ti ma ngoro, nĩ merirĩria ma mwĩrĩ. Tondũ merirĩria ma mwĩrĩ no matũme tũkaga muoyo, na tiga kwaga muoyo tu, merirĩria ma mwĩrĩ ona no matũme tũkue gĩkuũ kĩa mwĩrĩ, physical death. What do I mean? Ta rĩu niĩ tondũ mũhunjia aranjĩrire atĩrĩrĩ, nĩ mũhunjĩirio mũno, rĩu kwenda ndĩmwarĩrie maũndũ make ma medical. For example,
no andå arä a mathiaga kanitharä nä manyitagwo nä må rimå twätaga HIV. Do they get it? Do they? How do they get it and they go to church? Hello? Haya, he mutumia waigane kwihia na ona to nginya gukorwo ni kwihia to no ukorwo we ndwi kwihagia no ni ureheirwo ni your own partner, sawa? You know, na ndahuthira kiugo partner deliberately to ndaiga no ureherwo ni njoya athuri mangenda nyambiririe na mutumia haha no ureherwo ni mutumia kana ureherwo ni muthuri haya no ngirehe muno. Hello? Haya keturie mwena uyu keturie haha ni tondu wa equality ri keturie haha we nginya bench ino haha uguo no ngirehe muno. Haya turie haha no ngirehe muno gutiri utangirehe. You know, uyu ni activist nikio arega gutiri utangika atia utagirehe no nginya twirigagiririe mairigiriria make ma mwiri na kuo kwigiriria kou ri mukuonganiririe na gukiririria mukuonganiriria na gwika atia gukiririria. You know, ene oi hari ciugo nditu muno rimwe tuhuthagira kana ciugo ingi itangihota gutaurika ni mundu he hindi tari muthuri to no aige I have been happily married for 50 years. Happily for what does that mean? Happily married nikionekaga niki gituma kia kuonekana ni twehitire tondu wahikirie ki wahikirie mundu. Bwana asifiwe sana. You married a human being and a person who is totally different from you. Tugakiuga atiriri hindi ria andu mahikania eri meno tiganu ri, you know, no nginya andu meno tiganu magie na conflicts na kihiko no kigie na conflicts na andu makaremwo ni gwika atia ni gukiraniriria ugakoragwo ni tondu wa kwaga gukiraniriria na kwaga kuohanira ri mwitoro na mundu no we urathikiriria uri arahuhia to ni akuhiteirie na ndere aroiga ki kana ona ni aimagaririe agigutiga kana we okimutiga to ni mwaremirwo ni gwika atia ni gukiraniriria no muririkane ni mwagire na wite mwambiriirie na witikio haya mandiko hau mbere makaiga atiriri nakuo gukiririria muonganiririe na kwiyamurira Ngai. Bwana asifiwe. Kwiyamurira u tondu hindi ria mwiyamurira Ngai ni muri hotaga kuga riu tinie nduraga ni mwathani uturaga ki maybe ono cio rakuhinyiriria tondu ingi ni arakuhinyiriria meciria kana we wa muhinyiriria, you know, areciria ni we uhinyiriirie no reke amenye tiwe uturaga moyo ni Jesu uturaga ki thiini waku haria Paulo akinyire akiuga it is no longer I who lives but Christ in me. Gwitiganagiria hari Ngai. Bwana asifiwe sana. You know, kwiyamurira Ngai ni tuthie hau mbere na kuori mukuonganiririe na gutuga ariyo a ithe witu na kuori mukuonganiririe na wendani gutuga na ke na wendani. Do you know you cannot love God without loving people? Bwana asifiwe. Ndungihota we kwenda Ngai na wage kwenda muru wa nyukwa. Starting from the family, wende Ngai wage kwenda mutumia waku, wende Ngai wage kwenda mwana waku, wende Ngai no mundu wa itura ndwikite atia ndumwendete. Is that possible? Na tutiraiga andu a itura kana andu a family ni andu a thahabu. They are not. They are just normal human beings. Ni mundu wa kawaida, ni mundu ungikuhitiria nawe no wiki atia
no muhitirie no maandiko magatwira atiriri nakuo ri mukonganiririe na gutuga ario a ithe witu starting from the church. Gutugana, don't be mean to one another. Nakuo ri mukonganiririe na wendani. Maandiko handu hangi makoiga atiriri mukamenywo muri akwa mwatura mwikite atia no kwendana ni kaundu ka raithi. Do you know loving people is not a statement? It is not a statement. Nĩ gĩko. Na gwĩka gĩko gĩa kwenda andũ arĩa angĩ, sometimes you deny yourself. Hau nĩho Paulo araiga, it is no longer I who lives, but Christ in me. Nĩtũthiĩ hau mbere. Nĩ ũndũ mũngĩkorwo mwĩna maũndũ macio na makamũingĩhĩra mũno-rĩ, nĩmo mangĩgiria mũkorwo mũgũtarĩte kana mũkaga gũciara maciaro ũhoro-inĩ wa kũmenya mwathani witũ Jesu Kristo. Mũngĩgũtara mwage maũndũ macio nĩ mũkwaga gũciara kĩ? Maciaro. Nĩ akristiano aigana mataciaraga maciaro ma wendo? There's so many. Ginya wagweta mundu ni mukristiano andu makaiga akorwo ni ukristiano ni ucio ri then kaba wiki atia ona kuri matuikaga extreme makaiga ati aikorwo ni ngakora ng'ania ingigathie iguru ngore ng'ania no gwika atia no kuhunduka ngahunduka to ni ngamenya kuu ti kuo nguthiaga wakati hiyo ile kitu uko nayo ni chuki. Ndĩraria maũndũ maya nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa njikaraga na ciana iria ciĩna challenges in our counseling center, mathĩna maingĩ marĩa makoragwo na ciana reverend maimanaga na mĩciĩ. Maimanaga na kĩ? Na mĩciĩ. Na tugaga every human being is only 40% genetical makeup, 60% is environment. Na yambagĩrĩria kũ? Muciĩ. Na nikio ndaiga atiriri umuthi tumuongerere umenyo nigetha twamuongerera umenyo mundu akahota kugia na a lot of self reflection. Ndiye ni andu aigana guku mahuthagira gicicio in the last 1 week no uhuthirite gicicio guku guoko na iguru uguo mundu uhuthirite gicicio warikia kwihariria maitu my sister ndukwete guoko no ngurigagwo uhurire njuire yo muthemba uguo na wagatia kuhuthira gicicio igakinya hau. Okay, so now kira ndĩraiga nĩ atiriri hindi ĩrĩa wongerera ugi na ugi nginya wa guthie gutarwo nĩ ta gicicio koragwo thiete kwirora nakio. Hindi ĩrĩa wĩna challenge no gathie ukera mundu ũngĩ wĩna gathĩna karagũthĩnia hindi ĩyo nĩ gicicio koragwo wĩkĩte atia nĩ ũkwĩiguaga ũrĩa ũrĩ. But you have decided to look at yourself on a mirror. Tige cicio kiria kia nyumba kiria uthondekwo ni ahindi ni kwira urera mundu ungi ukamutaurira kiria urathie through nigetha nake akwire uria ndirakuona ri we niwe wina kawathe haha no ko niwe wina kawathe no ndwirikaga tondu werwo ni mutumia tuhuthire gikuyu ni baba njurue werwo ni mutumia niki ni baba njurue na maybe tukihuthira the same Kikuyu ungirwo na mutumia then ni mama ke ndio kana kule mama njuru sawa so okay nituthie gicunje kiu kingi hau mbere ni undu mundu uria wagite maundu macio ni mutumumu. Mundu uria wagite maundu macio mothe twagweta mundu uria wagite maundu macio ni mutumumu akaga kuona wega na nĩ ariganĩirwo nĩ ũrĩa athereirwo nĩ ariganĩirwo nĩ ũrĩa atheririo atigane na mehia make matene. Mũndũ akariganĩrwo nĩ ũrĩa atheririo. Nĩ twatheririo no twatheririo tũgĩcoka tũgĩkinya handũ ha kwagĩrĩra. We became perfect people. Nĩ kũrĩ akristiano matheririo magicoka makiehera guku nĩ ta maikaraga matu-inĩ
no ri guku by accident magatungana na andu aguku ke aguku thi, yani tukariganirwo ni kuria twarutirwo ni Kristo, ati ti kwagirira ithuĩ twagĩrĩire, ni kuonwo twonirwo tugithambio, na nikio tuli, we are always work in progress as Christians. Bwana asifiwe sana. You know, people can be very unforgiving. Let's move on. Tukariganirwo ni mehia, no, mundu akariganirwo ni mehia make matene. Arigiona ti matene, no maraikara gogo mageka atia, makamucema tuthie gicunje kiu kingi gia 10. Hakire uguo ri, ario a ithe witu ri, ikagera ikeo o makiria, niguo gwitwo kwanyu na guthurwo kwanyu gutwike kurumu, amu mweka uguo ri, mutire hingo mukahengo. Mutire hindi mugeka atia, mwongerera maundu macio mothe Biblia iratwira, na tugie na gukiraniriria, na tugie na kuohanira, gutire hindi tugeka atia, tukahengwo. Na angĩkorwo nĩ tukahengwo ri, then nĩ tukarora maandĩko mangĩ maigaga atĩrĩrĩ, be angry but do not sin. Akorwo nĩ ũkũrakara ndũgekete, ndũkae kwĩhia hĩndĩ ĩrĩa ũrakarĩte. Nĩ athuri aigana marenda kũruma njiarwa ciao, marume ciana iria iratigwo, marume ciana ciao, na rĩngĩ marume the grandchildren, tondũ ũrĩa mekĩtwo atĩa mahĩtĩirio. We are living with the people and they will offend us sometimes. No hĩndĩ ĩrĩa twetĩkĩra kuongerera wĩtĩkio witũ maũndũ macio mothe rĩ, tũrĩrwo nĩ Biblia rĩ, gũtirĩ hĩndĩ tũgeka atĩa, tukahengwo. Let's move on. Tondũ ũguo nĩguo mũgetĩkĩrio na ũtugi na ũtugi mũtonye ũthamaki-inĩ ũrĩa ũtagathira, o ũrĩa mwathani witũ na mũhonokia Jesu Kristo, o ũrĩa wa mwathani witũ na mũhonokia Jesu Kristo. Ũthamaki ũrĩa ũtageka atĩa, ũtagathira. Reke nginye maandĩko hau tondũ mahinda maitũ nĩ njũĩ nĩ marathiĩ mũno, no ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, you know, mĩrimũ mĩingĩ ĩrĩa ĩra affect andũ nowadays yumanaga na meciria maitũ. Bwana asifiwe sana. He mũndũ wekire research kana nĩ ciĩkĩtwo many researches scientifically, na ikonania mĩrimũ mĩingĩ ĩrĩa tũthĩnagia, about 70% of the diseases ciumanaga na kĩ? Na stress. No imagine wewe wĩna gĩtanda, wĩna mĩrĩngĩti, wĩna nyũmba, no nduonaga toro. Na toro ũcio ndwagaga kuona nĩ tondũ ndũnarĩa irio. Irio nĩ ũrĩire, no he mũndũ ũkuĩte na meciria maku, ũkamũkua. You know, ona wathiĩ gũkoma ũkũrara o wagurumuka ũreciria ũhoro wake. Isitoshe mũndũ ũcio mwatoka nĩ ũcio mwĩ nake hau kĩ gĩtanda-inĩ, harĩa tũkugaga happily married. I have been happily married for 30 years. Happily married for 40 years. No maybe ũngĩrwo tare nĩ thikũ cigana ũkoretwo wĩna gĩkeno cia icio happily married for 40 years, no ũkorwo itingĩkinya thikũ 100. Na ti tondũ wa mũndũ ũcio ũngĩ, nĩ tondũ waku emwe. You know, hĩndĩ ĩrĩa tũrakarĩte kana hĩndĩ ĩrĩa meciria maitũ mathĩnĩkĩte, tũburĩmaga andũ acio angĩ. But I want to tell you something here, and you can test it. Marakara maku ni maku we mwenyewe. Bwana asifiwe. You know, hĩndĩ ĩrĩa wĩ mũrakaru, don't blame other people for being angry. Kurakara ni a choice. It is a choice. You can choose not to be angry. I wish I had a way of demonstrating. Igimushoreraga triangle, you know, just try to draw a triangle in the air. No, to how neho tukurekereria. Kana ako wena notebook ugeria gucora a triangle. Ucore triangle hale iguru andika meciria kana thoughts. Hale iguru wa triangle wacora. Mwena wa left wa triangle wacora andika feelings kana meigwi. Feelings. Just write feelings there. Naguo mwena ũcio ũngĩ
wandike behavior. Yo ni triangle. Arĩa mekũhota kwandĩka no mũtarĩria acio angĩ matarandĩka later on, okay? Na ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, meciria maku rĩ, sometimes you can be wrong in your thoughts. Tariũ for example, mũthuri aimagare kana mũtumia aimagare, wageria kũmũhũrĩra thimũ ndaranyita kĩ? Thimũ na ũgeretie kũmũhũrĩra thimũ maita matano, no ndaroya kĩ? Haya, we ũkeyũrĩria nĩ arega kuoya kĩ? Thimũ yaku no ngamwaria nake, no wakwĩra nĩ arega kuoya thimũ yaku. Ithe tiwe wĩra, he mũndũ wakwĩra. Nao waima hau rĩ, rĩu wathiĩ kona ĩrĩa ĩngĩ tweta ya left, wambĩrĩria meigwi na judgment. Fulani amekosa kuchukua simu yangu kwa sababu akona deni yangu, amekosa kuchukua simu yangu kwa sababu nilimuitisha pesa na hakunipatia, amekosa kuchukua simu yangu. Ona nĩ ũkĩongerera maũndũ maingĩ mũno. Thank you Reverend. Ati ũngĩona rĩu nĩ gũkinyire thaa 3 na ndaramĩoya, hau hena kĩ? Hena mũndũ. Na ndũkĩmwandĩkĩre message ũmwĩre mũndũ ũcio menake nĩ ũramũmenya. Nĩ tondũ we wonaga nginya kũrĩa gũtaronwo nĩ andũ arĩa angĩ. Sawa No, hau nĩho tũraiga nĩ meigwi, the feelings. Na emotions, kana nĩcio tũreta meigwi, emotions ikoragwo ciĩ ciaku we mwenyewe. If you choose to be angry, it's a choice. You can choose not to be angry. No hote kuga niĩ ndigwĩka atĩa? Ndikũrakara. Onako mũndũ ũcio nĩ ekwendaga gũkũhurt. We no choose na uge niĩ ndigwĩka atĩa? Ndigũtuĩka dustbin. Tondũ kũrĩa andũ angĩ makĩrakaragia arĩa angĩ deliberately. Sawa Now, kona ĩrĩa ĩngĩ tũkugaga rĩ, kona ya right rĩ, tugire behavior. Nayo behavior nĩ kuga atĩrĩrĩ, no, rĩu ona ndũgũcoka kwarĩria mũndũ ũcio wagire kuoya kĩ? Thimũ yaku. Ona akinya mũciĩ ndũrĩmũhingũrĩra mũrango. No wa choose. No gakwĩrire akinya ndũkamũhingũrĩra mũrango. Haya, akone your brother kana your sister rĩ, no akwĩrire ndũgacoka gũthiaga mũcemanio wa family. Hakuna mahali amekwambia. Akone mwana ũcio we out of the country na ndarakũhũrĩra thimũ rĩ, ndũĩ kana nĩ mathĩna enamo maingĩ nĩmo maragirie kĩ atĩa? No we nĩ wĩhĩtũkĩirie rĩu, kaĩ ng'ani atagĩtĩire mũno. Rĩu ona kayaragia kangĩaria na raia maũndũ ma gĩthemba kĩrĩkũ? Ũgacoka ũgathiĩ ũgetha mũndũ agagwĩkĩra cabi, agakũhũra cabi, we ũgakĩimba ta kĩ? Kana kĩ kĩngĩ? Nĩ kĩ kĩngĩ kĩimbaga? Ta mandathi kana kĩ kĩngĩ? Baruni kana kĩ kĩngĩ? Kũimba. Andũ nĩ maigaga kũimba ta kĩmbu. Ndiũ kana nĩ kĩimbaga. Sawa You are so angry. That's a choice. Ĩyo rĩu nĩ behavior. Na kĩrĩa ndĩrenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, ngĩrĩkĩrĩria, ũngai witũ tũngĩwongerera maciaro maya mangĩ mothe rĩ, kana mawega maya mangĩ mothe rĩ, ũngai ũcio nĩ ũrĩtwo kwaga. It will make us a special people. You cannot afford, ndũngĩ-afford gũtuĩka mũkristiano wĩna wĩtĩkio ukahota gwĩkĩra nguo cia kwaya njego. I liked these people so much when I saw you people. Na nguo ĩno, nice one. Na ĩna kara ya green haha. Imagine you afford to put on this one and you practice choir. No ũkorwo ngoro ĩna kĩ? Ĩna mũrigo Now, you know that will be totally opposite of you. No ũngĩikara no ko ũngai waku nĩ wĩiganĩire. Ona mũndũ arĩũkaga kũranga no agagũtiga na ũngai waku ũrĩa okay. Ona wamuohera ndũrĩ na rũgano nake. Bwana asifiwe sana. Ngĩrĩkĩrĩria tondũ ndĩrenda kũrĩkia rĩu rĩ, nyendaga kwaria kaũndũ kanini. I normally believe that tũrĩa ngwaria ihinda inene andũ manyitaga Okay, ona gũtuĩka nĩ njũĩ no ndĩkĩarĩtie ihinda inene. No ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, o ũrĩa ngwĩrĩte youth hĩndĩ ĩrĩa tũkwaragia nao, allow people to give you feedback about yourself. Reke andũ makwĩrage we wĩũ.
tondu kuri andu matuikaga aria twitaga na gikuyu ko igi utekite atia uterwe no ungitikira ukamenyaga we no wirwo ni andu aria angi na no mahota gugushape na maguteithie, you be a free person. Ni uri hotaga kuhitiria mundu no kamwira sole, ni uri hotaga kuhitirio ni mundu no kamwohera. Na haha no ndenda kurikiria njuge atiriri, Mwathani Jesu Kristo hindi ria turaga na arutwo ake guku thiri, he muthenya umwe endire kumaruta kaundu ka mwanya, aikarite nao hindi ona Judas ndatiganite na Mwathani, koguo mari 10 neri. Jesu akimarora uguo, gwiciria mari in their best mood, akimoria atiriri, by the way, andu moigaga nie ndiu. Whom do people say that I am? Imagine Mwathani akiuria arutwo uguo, andu moigaga nie ndiu. Maandiko magakiuga atiriri, arutwo makiambiriria gucokia kiuria kimwe, and some said, some says, sorry, amwe maigaga, my imagination na niguo gwiraga aria tukwaragia na rucine ni ati arutwo othe 12 ona Judas aria ondu ekire atia oigire, na kone we Judas ungiuga atia, kone we kuaga gikabu, andu maigaga ni utuhutithagia muno, maybe no kone guo Judas oigire ati ona muthenya uria ungire uretereire andu mahute ni gicoco tuhunia, ona kono watuheire migate ni wetereire mahute ki, despite the fact that this same Judas niwe warigagwo kuria mbeca cigwika atia cikuma cia kuhunia that congregation. Riu marikia kuga uguo ri, Jesu agicoka akimarora akimoria, inyue na inyue ri, that is the most unexpected question. Inyue na inyue mugaga ndio, the closest people to you are your family members, okay? Inyue na inyue mugaga ndio, umwe agicokia akiuga, we you are the Messiah of God. What am I saying? Ndenda kuga atiriri, in family circles you can promote feedback mechanism nigetha andu mahonage ngoro. Feedback mechanism, allow your wife to roast you. He kindu twetaga roasting program. Kuroast mundu ne kuga atiriri ati no uikare thi weterere andu makwire uria meciragia uhoro wa, that is roasting. Roasting program. Na tondu information is so much available on the YouTube na everywhere, you can look for roasting programs in the international setups and even locally. Tariu no muhote kurora emwe YouTube ine itagwo roasting Jeff Koinange. Jeff was roasted once by his peers, and you can watch that one. Aikarete thia geterera roastwo, all what they are doing, they are giving you feedback. In the family circles, you can invite your family members. Wewe ithe wadu kana we nyina wao magwiki atia makoroast, people telling you na adu a family matigukoroast to ne maguthuire, they are just telling you the truth of what they think about you. No ria maigaga hindi ri utarike mothe no wende kumenya uria maigaga hindi ri utariho yeah, uria ndenda kuga ni atiriri, we grow when we know what others say about us. Mwathani agocwo hau ni njwe hau tutigutaurite. Ungienda gukura na kwimenya ri, menya uria andu aria angi mekaga atia. But the more human tendency ni gwikira mask. Ati we ndungienda kumenya uria andu maigaga uhoro waku. Maandiko mangi me thiini wa ngwicia na ibuku ria Ecclesiastes. I'm not double sure. Me, I'm not a preacher, by the way. Die muhunjia ni guthomithia thomithagia andu na ndimathomithagia muno maundu ma mental health. Koguo nie die pastor. So if I quote wrongly a scripture, that's my disclaimer. Tenie die muhunjia no ni njaragia uhoro wa wega wa Ngai itena guoya naguo to ne njikite Bwana asifiwe sana. So uguo maandiko mangi me ibuku ria Ecclesiastes makaiga atiriri, ndugathikagiririe ndungata ciaku hindi ria iraria uhoro waku tondu onawe ni waragia
You know, we love talking about others. Kuri horo we muri otakwari horo wa andu ari angi. Nduri muri o muno harafu kurathi atia. Na hau hangi maracoka maraiga atia. You know, no reke koini kagaruruka gaku kario hanini. We ona ukaima group ya WhatsApp ya thuri wabi oshomoke group weo no coke oshomoke icio ingi no coke o block thimu yaku tondu horo waku ni urekire atia kana ya atumia sawa. So let us allow ourselves tugie na gicicio twirwo uria ithuĩ tuhana ni andu aria angi, because that will make us to grow. Bwana asifiwe sana. Sometimes we even make mistakes na tuka make losses to tutierekaga gwiciria gukinyia hau githomo giakwa na athuri ne njue ni tukona inyue afternoon tukeria a little bit more na thank you so much Levelet for giving me an opportunity to talk with your congregation members. Guga murathi muone Ngai. Mokoine ma Jesu hakuhe nawe we niho kwenda guikaraga ngoro ihurukage araika iguru matinogaga ni kuina tondu ni maikaraga me hamwe na Mwathani tondu ni maikaraga me hamwe na Mwathani mokoine ma Jesu akuwe nake we niho kwenda guikara ngoro ihurukage. Kiugo kiega kiu twakinya muthia wa githomo gitu kio muthi tukuhe mutungatiri githa tuhe mahoya ma kirathimo kwaya tukuma na rwimbo namba 35 Jesu we unyendete tuheo kirathimo. Thank you so much. Nĩ mwarĩrio mamwende tũmwĩte rĩngĩ ni kiugo kĩega mũno mũno. Ngai arokũrathima ndagĩtarĩ nĩ tũrĩgwĩta rĩngĩ tondũ nĩ twakena na nĩ watwarĩria wega mũno mũno mũno. Nĩ twagĩkinya mũthia na no nyende kuga ũhoro ũkoniĩ mwaka ũyũ. Nĩ tũkoretwo twetereire tũheo designs cia matirisha na mĩrango nigetha twaheo designs icio nĩ architect tuone quotations na nĩ akoretwo ngĩmũtindĩka atũharakicĩre na nĩ aranjĩrire by Wednesday nĩ egũkorwo atũhete those designs na atũhe by Wednesday. Kũngĩkorwo no mũndũ nĩ ũĩ mũndũ interested no ũnjũrie maybe by Thursday kana ũrie David kana church warden kana mũthuri wa kanitha nigetha wone designs kana mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo akĩenda gũtũhe quotations tũmũhe designs nigetha tũmenye quotes cia mĩrango na matirisha na no tũgwĩka window shopping ona ithuĩ nigetha because we want good things. Kwoguo ĩgĩũka Sunday nĩ tũkamũmenyithia mathogora ma matirisha na mĩrango nigetha mũndũ ũrĩa ũngĩenda kũruta dirisha. He andũ makoretwo makĩnjĩra nĩ ndĩrenda kũruta mĩrango nĩ ndĩrenda kũruta dirisha onamo makandirikanio rĩngĩ ngamera marũgame hanini tondũ tũtikwenda gwĩka ũndũ na kiundutho atĩ ndehe bundi ambie gũthima gũkũ. We want good designs nĩ tondũ nĩ tũrenda mwaka ũyũ ũrute kĩndũ kĩega mũno. Kwoguo ikiuga kinye Sunday nĩ tũgũkorwo tũkĩmwĩra nigetha mũndũ agethukia akamenya niĩ ndĩrenda kũrũgama na mũrango ndiĩ ndĩrenda kũrũgama na dirisha fulani ũguo kaũndũ ta kau. Ũtheri ũcio nĩ mwega. Thank you. Nĩ tũkinyĩte floor ya mũthia na harĩa tũtigarĩtie
no gwĩkĩ haha gatagatĩ-inĩ he handũ tũgekĩra roof na he tũndũ tũnini tũgeka hau igũrũ nĩgetha tũtigwo twĩna kũndũ kũmwe kwa recreation, maũndũ marĩa twaugire tũrĩkagĩra kũrĩa igũrũ. Koguo hau nĩho tũrĩ na nĩ tũgũgĩthiĩ tũkĩmwĩraga. Twarĩkia immediately nĩ tũgũkorwo rĩu na athuri, koguo atumia tũmwĩre kwa ĩri. Athuri nĩ njũĩ twendete mũno that corner ya athuri, ngwĩciria ĩtagwo men corner, no tondũ tũrĩ no tũgerie gũ-push nginya haha tũikarĩre mĩbaũ ĩno ĩthiĩte ũguo na ĩno ĩthiĩte ũguo, tige kũraihĩrĩria mũno kũrĩa, nĩgetha mũndũ ũrĩa ũrenda kũria kĩũria akoria wega na akaiguĩka, tondũ ndireciria nĩ tũkwaria na kamero. Na nĩ ndona Reverend Joseph Kang'ethe nĩ atonya, nĩ aranjũrĩtie ndĩmwĩtĩkĩrie ndagakorwo kuo thĩinĩ wa ibada, na akanjĩra nĩ egũkinya immediately tũkiuga tũrĩkie ibada. Na nĩ ndĩmwĩrire atĩ nĩwe courtesy yake tũragĩire na the speaker of today. Koguo no ngũrie tu hau arũga waikara ũgeithie tu andũ, no aheo kamero kana ona agĩũke mbere, tondũ rĩu kwarĩria thutha ũkatu ũgeithia andũ mageithie tu ũguo, no ũkĩmere kũrĩa uma no ti cira. Mwathani arogocwo. Amen. Nyuma na service igĩrĩ kũrĩa kanitha wĩ Gathiga St. Stephen, na manjĩra ndĩmũgeithie. Mwathani arogocwo. Amen. Mwamũkĩre ngeithi ciao. Dr. Buru nĩ wĩkire wega nĩ gũka. Athuri arĩa mũgũtigwo, Bwana asifiwe. Maũndũ maingĩ tũtangĩaria atumia meho. Athuri mwĩtĩkire gũtigwo. Na nĩ athuri othe. Bwana asifiwe. Athuri othe. Nĩgetha tũmenye tũgũikarania na andũ aya atĩa. Bwana asifiwe. Ona wakwa inuke no mũtungatĩri ũgũtigwo. Bwana asifiwe. Ndakae kũigua ũrĩa nguga, getha harĩa ndoragia ngĩarĩria haha. Bwana asifiwe. Koguo athuri mũtigwo, tũkũgĩa na session njega mũno, tũranie rũgendo rũrũ rĩ tũgũthiĩ atĩa. Mũndũ gũikarania na mũndũ mĩaka 50 okire hau, ndarathiĩ o hau. Eno ĩngĩ mũtigarĩtie mũgũikara nake atĩa. Mwathani amũrathime. Thank you. Thank you so much. Thank you. Nĩ twarĩkia. Kama he ũndũ ũngĩ watigara? Chairman araiga hatirĩ ũndũ ũngĩ mũtigaru. Okay, thank you. Tũrũgame na igũrũ. Ũndongorie Mwathani Jesũ ndĩmũgeithie werũ-inĩ, ndĩmũhũthũ mwene hinya, nyitana guoko gwaku, we mũgate wa igũrũ, honia ngoro yakwa, honia ngoro yakwa. Ndamũneana moko-inĩ ma Ngai mwene hinya wothe, nĩgetha mũtongorie na nĩgetha amũikaragie. Ngai ũcio arotuĩka rĩũrĩro rĩanyu, aromũheaga thayũ na gĩkeno. Ngai aroigua mahoya manyu mothe marĩa mwĩ namo. Ngai ũcio arocemanagia na mabataro ma ngoro cianyu, aromũhitha kuma kwĩ ũru wothe wa shaitani, na Ngai ũcio arotũmaga mũthereme. Ngai ũcio arorathima bũrũri wa Kenya, arotũhe thayũ na gũiguano, ona arotũhe kĩhonia kĩa maũndũ marĩa mothe twĩnamo ihinda-inĩ rĩrĩ. Ngai ũcio arotũma mũmwende, Ngai ũcio arotũma mũmenyane na mũrũ wake wa mũmwe Jesũ Kristo Mwathani witũ. Thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũikaragie ngoro cianyu. Nakĩo kĩrathimo gĩake Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru kĩgĩe na inyuĩ
na gitwaranage na inyue hamwe na andu anyu kuma riu nginya tene na tene. Mwathani aroikara na inyue githie riu na wega mugatungatire Ngai. Jesu we onyendete nigorera hariwe riria bara inene nowe wakuhonokia ithambarwine ciaku nie mũndũ mũthĩni honokia Ngai wakwa gitĩra muoyo wakwa wĩhitho wakwa nowe na muuro wakwa nowe tikaigatwo harĩwe njoya ũnjĩtĩkĩre niĩ nĩkwĩhokete nowe ũteithio wakwa ona mwĩgitio wakwa ũndorerie thũ ciakwa wega wothe nĩ waku wohanĩrino waku Mwathani ndanyihĩrwo njiyũria wega waku Jesu ndakwamũkĩra wĩ gĩthima kĩa muoyo therũka thĩinĩ wakwa nginya tene na tene wega wothe nĩ waku wohanĩrino waku Mwathani ndanyihĩrwo njiyũria wega waku Jesu ndakwamũkĩra wĩ gĩthima kĩa muoyo therũka atumia nĩ tũikũrũkei kũrĩa mũhuro. Jehova Mwathani kuma kĩambĩrĩria ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku nĩũmagitagĩra